Na nĩ ndaigire haha Saimo mũganga ndabataraga kuma Mombatha nĩgetha oke akũroge. Ĩĩ nĩguo. Na tũkĩũĩ mekuo nĩ marogaga. Very Andũ tuonaga andũ mombirwo nĩ njũkĩ, nĩ tuonaga andũ mekĩtwo maũndũ ũguo. Twakoma ithuothe rĩ, maroho matikomaga. Ĩĩ nĩguo. Tondũ menye maroho rĩ, mabataraga o mwĩrĩ ũrĩa ũkũmakua. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo twaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, twathiĩ toro hingo ĩyo nĩguo maroho namo mwarahũkaga. Ĩĩ nĩguo. Tondũ korwo tũroga na mwĩrĩ rĩ, ũguo rĩ, tũngĩonaga caitani tũgacemanagia nake na gũkũ, tũkamũrũnda, tũkamũhũra. No tondũ caitani nĩ roho rĩ, nĩkĩo na ithuĩ no nginya tũingĩre roho-inĩ, nĩgetha tũhote gũtoria mbara cia maroho. Ndamunyita ũgeni eroreri aitũ, karibuni sana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Ndĩ gũkũ thĩinĩ wa studio citũ Ngai atũheire. Asanteni sana andũ arĩa othe metĩkĩrĩte gũ-subscribe thĩinĩ wa platform ĩno. Thiĩ na mbere gũthiĩ gũ-subscribe, tũthiĩ na mbere tũkũrĩte na tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie. Ndĩna ũndũ mwega mũno mũno makĩria ndĩrenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩrakũlaunchĩire mũthenya wa ira, iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa mwena wa Kithioko, o ndagĩka nini kuma Kithioko town. He broti ingĩ ndĩrakoretwo ngĩkwenderia cia ciringi ngiri igana rĩmwe. Rĩu mũgũnda ũyũ naguo ndĩnaguo ũrĩ o hau kĩanda o hanini tu, no ũyũ wĩ handũ hega mũno na nĩ mwega mũno tondũ ũhutĩtie barabara, ũhutĩtie barabara. Ndagweta barabara maita merĩ. He bara director atindaga akĩnjĩra ĩtagwo the Greater Northern Corridor, na njĩraga gĩtũmi gĩa gũthondekwo gĩa barabara ĩyo gũthondekwo nĩ kũhingũra mĩena ĩyo, na aranjĩrire barabara ĩno mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo nĩ one of project ya thirikari ya kũhingũra mĩena ĩyo. Ũguo nĩ highway ĩno, nĩ highway, na mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo. Njokere hau oro rĩngĩ na tũgũtinangirie broti cia 50 by 100, na rĩu thogora nĩguo ũrangenia mũno tondũ ona ndũkinyĩte ciringi ngiri igana rĩmwe, nĩ ciringi ngiri mĩrongo kenda na ithano, 95,000 Kenya shillings nĩguo tũrakwenderia broti ici. Broti cikomeire barabara na ndĩrerirwo ona nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, na bara ĩyo nĩ ĩthiangĩte tondũ bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkanyitithania Garissa Road na Mombasa Road, nĩyo ĩnyitithanagia bara ĩyo, no ĩrathiĩ ĩkaumĩra kũndũ twĩtaga tia nĩ kwariganĩra, no nĩ ngũkũririkania matũra macio mothe mena kũu. By the way, barabara ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩconnect matũra macio mothe mena kũu nginya mbere na kũu ũguo ũgathiĩ umĩire na kũu ũguo. Nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ kũrakũra, arata akwa, tondũ nĩ mũĩ madirĩ ndamũhĩngĩca. Ĩtĩkĩrai mũigithie na mburoti ici. Ningĩ rĩ, mũgũnda nĩ ũrĩ waigua ũtete we? Nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũngĩigĩrĩra ciringi ngiri na itebai thutha wa mĩaka ĩrĩ ũkendio oro ũguo? Hatirĩ. Ngiri na itebai ti mbeca nyingĩ, kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ gũthũkũma ũrathũkũma. Na tondũ nĩ twĩtĩkagĩra kũmwenderia na installment, ũngĩkorwo hihi no wone mbeca ũngĩhota kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ, tũhũrĩre thimũ tũgĩe na plan uge ũrĩa ũkũhota kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ. Mĩeri ĩtandatũ ciroka ngiri igana rĩa 15. Wĩgĩre na gaburoti gaku, wĩgĩre na gakenya gaku handũ. He mũthuri wanjĩrire ũguo, we wĩikaraga Kenya na ndũrĩ handũ wĩgatĩria atĩ rĩu ona kũngĩtua Kenya kũngĩtua kũingatanwo wĩrwo we ũthiĩ harĩa he haku ndũrĩ ũguo. No wega rĩrĩa waigua project ta ĩno, ũkenji komiti onakorwo nĩ ciringi ngiri ikũmi ũrĩonaga rĩ, kana ngiri 20 rĩ, wĩigĩrĩre deposit ĩrĩa ũkũigĩrĩra, then icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Mwĩ karibu sana. Kũndũ kũu nĩ kũrarĩmwo na njĩra nene mũno. Ndĩraikũrũkire na kũu kĩanda kũndũ gwĩtagwo River Tana, ndĩrona ũrĩa agĩkũyũ marĩmĩte na kũu. Woi, nyanya iria irarĩmwo kũu, mbembe, maembe, ndakwĩra andũ marĩmĩte kũu na tĩri waku nĩ mwega mũno, nĩ umagia irio. Ũguo rĩ, wĩ karibu. Ũngĩenda gwaka hau no wake tondũ nĩ hakuhĩ na barabara. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na ũngĩenda kũrĩma no ũrĩme, maĩ mekuo. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 9909, waranĩrie na kambuni ya Tayari na wabici ciao ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Na ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na namba ĩyo itũ ya thimũ ya 0724 333313. Watũhũrĩra na namba ĩyo rĩ, no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũkwĩrĩre maũndũ mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ we wĩ hau na no wende gwĩka anything to do with video production, digital marketing, content creation, graphic design, film production, photography, uke gũkũ tũgũbundithie ũtuĩke photographer mũkari mũno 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 mũno. Ndĩ na student nyingĩ mũno mathomeire gũkũ ũhoro wĩgiĩ photography, ũhoro wĩgiĩ videography, ũhoro wĩgiĩ film production, Ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kamera iria cia gĩkĩro kĩa igũrũ, iria wĩiguaga cigĩtwo red camera, black magic camera ta icio, drone operation, gimbal operation, maũndũ macio mothe. Ũngĩenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ live streaming, no ko hihi no wende kanitha-inĩ kwanyu mũtikoragwo na mũndũ wa gwĩka live streaming, mũrehe gũkũ tũmũbundithie, at least ona inyuĩ mũgathiaga live online. Angĩkorwo wĩ mũhũri wa biashara hau na nĩ no wende gũpenya mwena wa digital, mwena wa social media, no tũgũbundithie maũndũ macio mothe. Na ti atĩ no nginya ũkorwo atĩ wĩ youth, wĩ mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini, ona ũngĩkorwo wĩ mũkũrũ. Ndĩramwĩrire ere ĩrĩa tũraikara thaa ici gũkorwo toĩ maũndũ maya, mĩaka ĩngĩ ĩrĩ gũka, mĩaka 3 ũguo, ona nĩ ĩrĩ kana nĩ mwaka ũyũ, mwaka ũyũ ũgĩthira next year. Thaa ici ndĩronire nginya thukuru nĩ marambire kũ introduce maũndũ ma AI thukuru ici cia kĩrĩa cia lower classes. Can you imagine nginya ciana citũ nĩ cirathoma maũndũ macio? Ũrenda kũnjĩra mwaka ũgĩthira andũ magũkorwo meha matoĩ maũndũ maya. Ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku hau, hihi no wende kũmũrehe tũmũbundithie maũndũ macio mothe, ona we angĩkorwo wĩho. Ndĩmwĩraga biacara ciacokire online, na andũ arĩa mara work na online wega, they are getting a lot of money, tondũ nĩ ahotete kũ manage social media ciake, account ciake, digital marketing iko sawa. Na gũkũ gwitũ ũngĩũka nĩ tũgũbundithia maũndũ macio mothe. Tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724333313, 0724333313, ũke gũkũ tũgũbundithia maũndũ macio mothe na ũkorwo wĩ sawa. Karibuni sana. Yes, mũthenya wa ũmũthĩ toguo mwakĩona nĩ tuoka haha twĩna ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura kuma CCI Umoja 3, na nĩ tũkoragwo na tabarĩra ĩno kana topic ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho, na tugaga life is spiritual. Life is spiritual 100%. Na he ũndũ njugaga ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũndũ ũcio tugaga life is spiritual, nĩ ũreganaga naguo kĩroho-inĩ, ũkamenyaga wĩ hanene mũno na ndũrĩ ũramachua. Rĩrĩa ũkamachua rĩ, nĩ ũkamenyaga maũndũ marĩa maragio rĩ nĩ ma, tondũ nĩ njũĩ nĩ nyonaga nĩ kũrĩ rĩngĩ twaragia haha Pastor Sam, ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, macio no maũndũ, gũtikoragwo na ũndũ ta ũcio. Na rĩngĩ ũkaigua nginya nĩ mũhunjia ũrauga ũguo, ũkarigwo kaya akoragwo thĩ ĩrĩkũ. Nĩguo. Na ona maandĩko nĩ matwĩrĩte atĩ thĩinĩ wa kũgiana kũrĩa tũgianaga, tũgianaga na maroho. Nĩguo. Angĩkorwo mũkĩgianaga na maroho rĩ, ũngĩkiuga atĩ mũtũrĩre nĩ ti spiritual. Na nĩkĩo tũrehaga show ĩno twĩna Pastor Sam, na mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũgĩikare hau tũigue maũndũ marĩa twĩnamo. Nĩ ngũmũhe kahinda gaka nĩgetha tũgeithie, Nĩguo. na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana Pastor Sam. Asante sana Saimo. Ndakena nĩ tondũ wa kũni host gũkũ rita rĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Kaũndũ gaka ndikoyaga oro ũguo. Nĩ kaũndũ ndĩkoyaga na ũritũ mũnene mũno. Ĩĩ nĩguo. Kĩangeithie mwĩroreri witũ. Mageithie. Ndamũgeithia eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ, inyuĩ mwĩ Gulf, inyuĩ mwĩ mabũrũri ma nanja, inyuĩ mwĩ Kenya, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtokwo nĩ maũndũ ma kĩroho, na nĩ tũmwendete mũno. Nĩkĩo mwathani atũrehire haha nĩgetha twaragĩrie mĩtũrĩre yanyu. O toguo Saimo aiga, mũtũrĩre wothe ũrĩa tũikaraga, tũikaraga mũtũrĩre wa kĩroho. Tauge Saimo ndũrĩ wona Saitani. Ndĩ ndamwona. Na he mũndũ ũngĩ ndaiguire akiuga ũguo atĩ Saitani, atĩ athiaga gwetha Saitani na ndarĩ amwona. Saitani ndũngĩmuona, tondũ Saitani nĩ roho. Ngai nake ndũngĩmuona, Ngai nĩ roho. Mũndũ nake akoragwo na roho. Ithuĩ twoparĩtaga na roho. Na rĩrĩa Bibilia ĩraria yaragia maũndũ ma kĩroho, koguo no nginya ũconnect wega thĩinĩ na roho nĩgetha ũhote kuelewa maũndũ marĩa makoragwo kuo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo na nĩkĩo maitho maya nĩ tugaga mationaga Ngai, ũbataraga maitho ma kĩroho nĩgetha ũhote kuona maũndũ marĩa mathiaga na thĩ na mathiaga na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩ ndaigire haha Saimo mũganga ndabataraga kuma Mombatha nĩgetha oke akũroge. Ĩĩ nĩguo. Na tũkĩũĩ mekuo nĩ marogaga andũ, tuonaga andũ mombirwo nĩ njũkĩ, nĩ tuonaga andũ mekĩtwo maũndũ ũguo. Ndikwenda kwaria no he kesi ĩngĩ ndĩrathiĩ nayo ya kana kangĩ ngoretwo ngĩhoera, ona koretwo gakĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mahanĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩ ndaigire haha hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ toro ithuothe tũingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Ĩĩ nĩguo. Saimo twakoma ithuothe rĩ, maroho matikomaga. Ĩĩ nĩguo. Tondũ menye maroho rĩ, mabataraga o mwĩrĩ ũrĩa ũkũmakua. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo twaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, twathiĩ toro hingo ĩyo nĩguo maroho namo mwarahũkaga. Ĩĩ nĩguo. We wĩ mũndũ ũkaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ĩĩ nĩguo. Kwĩ roho wa Saitani naguo ũkaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho, na kwĩ roho wa Ngai naguo ũkaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Rĩu ithuothe rĩ tũcemanagia kũu. Na nĩkĩo angĩkorwo ũnyitanĩte wega mũno na Ngai rĩ, Ngai rĩu ũtungatagĩrwo kũrĩa nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai akambĩrĩria gũkũguũrĩria maũndũ marĩa mekũhanĩka, maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere, maũndũ akambia gũkwĩra maũndũ ma future, kĩrĩa gĩothe kĩrakũgia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo ũtanyitanĩte wega na Ngai rĩ, kũu no ũtungatĩrwo nĩ roho wa mũndũ, nĩguo tũhotaga kuona maũndũ marĩa rĩngĩ ũkũrotaga, ũrarota namo Saimo, nĩ maũndũ marĩa watinda ũgĩka, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na no ũtungatĩrwo kũu nĩ roho mũũru wa ngoma. Andũ aingĩ arĩa marogagwo, marogagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo makiuma thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩguo ũkoraga mĩtũrĩre yao rĩ, nĩho ĩcenjagĩria. Ona andũ arĩa magũrũkaga, magũrũkagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩu ekĩrwo roho ũcio wa mũingĩ kumanagia na hau rĩ, rĩu thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga rĩ, tũkambĩrĩria kuona maũndũ maya. Na nĩkĩo njugaga haha ũngĩona nginya andũ arĩa magĩaga gĩko, matiambagĩrĩria ũguo magĩaga gĩko Saimo, makoragwo magĩte gĩko na thĩinĩ. Rĩu kĩrĩa tuonaga rĩ, nĩ resort cia na thĩinĩ. Ũkĩona andũ acio mena gĩko na gũkũ nja rĩ, nĩ resort iria ikoragwo rĩu cia na thĩinĩ, no cia na nja, no na kũu thĩinĩ rĩ, ũguo nĩguo mena gĩko. Ũngĩona andũ arĩu rĩ, kana agũrũki rĩ, tuonaga rĩu na gũkũ, kana andũ arĩa manyuaga njohi thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ, makoragwo mahinyĩrĩirio maroho mao kumanagia na thĩinĩ. Rĩu kĩrĩa tuonaga na gũkũ nja rĩ, nĩ resort cia na gũkũ nja, tũkona mũndũ nĩ anyuire njohi, mũndũ mũtũrĩre wake wathire ũguo, no thĩinĩ kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna rĩ, nĩ roho wake hingo nĩguo waingĩririo harĩa. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ nemagwo nĩ gũtiga njohi, nyendaga gũtiga njohi, ngaremwo nĩ gũtiga njohi, nĩ ngeragia gũtiga thigara, no nĩ nemagwo nĩ gũtiga thigara, nĩ nemagwo nĩ gũtiga ũtharia, no nĩ nemagwo nĩ gũtiga, tondũ mbara ĩno rĩ, nĩ mbara ya maroho. Koguo roho wake rĩ, nĩguo wambire ũgĩkĩrwo maũndũ maya, ũgĩkĩrwo njohi, ũkĩnyuithio thigara, ũkĩnyitwo nĩ ũmaraya. Rĩu mũndũ wa na gũkũ thĩ gũtiga rĩ, nĩ hinya mũno. Mũndũ wa na gũkũ igũrũ rĩ, gũtiga rĩ, nĩ akoragwo na hinya mũno. Na nĩkĩo ũguo raiga Paulo oigaga atĩrĩ, mbara ĩrĩa tũrũga nayo rĩ, ti mbara ya mwĩrĩ na thakame, nĩ mbara ya ũthamaki na maroho ma rĩera-inĩ. Principalities. Koguo mbara ĩrĩa tũrũaga, ti tũtirũaga mbara ũguo, nĩ mbara ya ũthamaki, nĩ ũthamaki wĩbangĩte. Na nĩ ndaigire haha ũthamaki wa Caitani ũkoragwo wĩbangĩte wega mũno Saimo. Ũkamenya atĩrĩ, ũyũ ngũmũkinyia haha, ũyũ nake ekũmwerera harĩa, ũyũ nake ngũmũingĩria harĩa. Rĩu kuma hau rĩ, angĩkorwo ndũkũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki rĩ, we ũkooperate na mwĩrĩ rĩ, mbara iria Saimo rĩ, no irĩ kũhota. Tondũ korwo tũrũaga na mwĩrĩ rĩ, ũguo rĩ, tũngĩonaga Caitani tũgacemanagia nake na gũkũ, tũkamũrũnda, tũkamũhũra, no tondũ Caitani nĩ roho rĩ, nĩkĩo na ithuĩ no nginya tũingĩre roho-inĩ, nĩgetha tũhote gũtoria mbara cia maroho. Saimo na mwĩroreri witũ, niĩ ndaririe na thiomi itarĩ mũhonoku. Na nĩ ndaigire haha, ndambirie kwaria na thiomi itarĩ mũhonoku. Na hingo nĩgetha hote gũtoria mbara ya maroho rĩ, Ngai anyingĩririe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, nĩgetha hote rĩu kũingĩra thĩinĩ wa roho, nĩgetha hote gũtoria mbara cia maroho. Na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, mbara iria tũrũaga haha Saimo rĩ, no nginya kĩndũ kĩa mbere ũkorwo wĩ mũhonoku. Tondũ mũndũ ahonoka kumanagia na hau rĩ, aingagĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo ona ngĩtũma andũ aingĩ nginya mekwo deliverance ĩkarega gũthiĩ through, tondũ ndũngĩhota kũrũa na ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. No nginya wambe ũkorwo wĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, tondũ ũthamaki wa Ngai kumanagia na hau rĩ, nĩgetha ũhote gũgũtoranĩria. Rĩu Ngai ahotithirie kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kwambĩrĩria kũrũa mbara cia kĩroho, nĩgetha hote gũcitoria. Niĩ njugaga ndĩ mwana nĩ ndamenyaga maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere, na Mwathani nĩ anguragĩria maũndũ maingĩ mũno ma gwitũ. Ndarotaga iroto ngona nginya gwitũ kũrĩ indo ithikĩtwo, na nĩma ndathiĩ hau Saimo rĩ, ngaumbũria. No ndũngĩhota gũciona oro ũguo, ndacionaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ũguo nĩguo Ngai endaga mũndũ Saimo na mwĩrori witũ tũhote cooperate. Na nĩ njugaga maitho maya mationaga maũndũ mothe, nĩkĩo gwĩ kĩndũ gĩtagwo jams, na maitho maya matingĩona jams. Koguo tũbataraga maitho ma Ngai nĩgetha tuone maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Tondũ menye Caitani rĩ, maũndũ make makoragwo, kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ baba wa mawara, maũndũ make makoragwo nduma-inĩ. No ithuĩ menye twĩ ciana cia ũtheri, koguo no nginya ũkorwo wĩ ũtheri-inĩ nĩgetha wone maũndũ marĩa rĩ marahanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo no nginya wamũkĩre maitho ma Ngai, na nginya wamũkĩre maitho ma kĩroho. Koguo mbara ĩrĩa tũrũaga nyingĩ mũno rĩ, nĩ ya maroho. Na nĩkĩo kwĩ aganga, nĩkĩo kwĩ wachawi, nĩkĩo kwĩ devil worshiper, nĩkĩo kwĩ andũ a ũiru. Tondũ Saimo ũmũthĩ ũguo Caitani rĩ, ndarĩ body. We ũngĩmũnengere body yaku rĩ, nĩguo amĩhũthagĩra. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno me njera rĩ, rĩngĩ nginya moraganĩte rĩ, ũngĩmoria kĩũndũ kĩrĩa gĩokire Nĩgetha andũ acio matuĩke nĩ moragana. Nĩguo. Tamaka matihotaga gũtarĩria. Rĩngĩ nginya andũ me njera manyitĩte ciana ũngĩmorie kaũndũ karĩa mekire nĩgetha matuĩke atĩ nĩ manyita mwana nĩ kĩroho kĩingĩrire thĩinĩ wa mũndũ ũcio na kumanagia na hau rĩ gĩkĩmũhinyĩrĩria gĩkĩhota kũmũ-control rĩu agĩka gĩko kĩu tondũ kĩroho kĩu rĩ kĩendaga kũmũtũria njera na gũthũkia mũtũro wake. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ ũmũthĩ ũngĩmwĩra maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ no understand maũndũ marĩa tũraiga na maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo atĩ ithuĩ tũikaraga mũtũrĩre wa kĩroho either kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda na nĩkĩo mũndũ akoma no nginya ũingĩre thĩinĩ wa thĩ ya maroho na nĩgetha kumanagia na hau rĩ ũhote roho waku rĩ ũhotega cooperate rĩu operate thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Simo ũmũthĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ arote. Na nĩ ũrotaga iroto ikauma. Nĩ ũrotaga iroto ingĩ njũru mũno na iroto ici igakũhinyĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ hingo nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa thĩ ya maroho na gũtirĩ mũndũ ũtaingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho na tugaga rĩrĩa wakoma wathiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ mũndũ akoragwo gĩkuũ 50 na mũndũ akoragwo muoyo 50. Mũndũ akoragwo anyitithanĩtio nĩ karũrigi getagwo silver cord. Ga silver cord gaka rĩ nĩko gatũmaga ũtukũ rĩ ndũngĩtarĩria kũrĩa ũrarĩ no wokĩra rĩ nĩguo ũhotaga gũtarĩria ũrĩa ũrakomire na ũrĩa ũronire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na Johana rĩ nginya mwathani rĩ amuoyaga ũguo akamwĩra andĩke maũndũ akamuonia thĩ njerũ akamuonia igũrũ rĩerũ akamuonia maũndũ ma kĩroho tondũ ũguo nĩguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ cooperate. Ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ cooperate na maitho mahingũku twagĩrĩirwo nĩ cooperate na maitho ma Ngai twagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩkĩo wonaga andũ a mũthemba ũyũ ũngĩ Saimo rĩ magĩtũhinyĩrĩria andũ a devil worshiper rĩ andũ aya a Illuminati rĩ andũ acio ma agent macio rĩ nĩ wonaga ta marahota kũmenya ũrĩa o magĩrĩirwo nĩ cooperate no ithuĩ rĩ tũthondekaga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ cooperate na mwĩrĩ no ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ ma kĩroho atĩ niĩ Saimo ndĩ haha rĩ nĩ ndĩramenya gwitũ Mũrang'a ũrĩa kũrathiĩ wĩ haha Saimo rĩ nĩ ũramenya kwanyu Nyandarua ũrĩa kũrathiĩ no ũhote gũtũma roho waku ũthiĩ Mombatha na ũcoke haha na andũ acio a mwenda ũyũ ũngĩ rĩ ũguo nĩguo maoparĩtaga matioyaga maũndũ ũguo na itherũ maingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho he nyamũ ciĩtaga photos na kumanagia na hau ciahingũka rĩ makambĩrĩria cooperate na photo icio rĩu mũndũ ũcio no oke gwaku na eke maũndũ marĩa mothe egwĩka na acoke. Nĩguo. Noguo nĩguo Ngai endaga tũoperatagi no ũngĩrora wone thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis rĩ wĩhia nĩguo wagiririe mũndũ ahote cooperate ta Ngai tondũ ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ Adamu atarĩte itunda wĩhia ũtaingĩrĩte Saimo rĩ Ngai nĩ aceraga thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden koguo nĩ kwarĩ na fellowship nĩ maranagĩria na rĩrĩa Ngai mũndũ we arĩire itunda rĩ kumanagia na hau rĩ Ngai akĩambĩrĩria kũria atĩrĩrĩ Adamu wĩkũ nĩkĩ tondũ roho wake rĩ nĩ wehera kuma kũrĩ Ngai na kumanagia na hau mũndũ rĩ rĩu agĩcenjia muonero wake na kumanagia na hau rĩ akĩerithania na roho koguo rĩ mũndũ rĩ ndambĩrĩirie kũmenya rĩu akĩrigwo nĩ kũmenya maũndũ ma kĩroho Adamu kumanagia na hau akĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai ombaga mũndũ na atũmbaga Saimo tũoparĩtagi na maũndũ ma kĩroho tũoparĩtagi kĩroho koguo mũndũ wa gũkwĩra atĩ gũtirĩ maũndũ maya ma kĩroho ũcio nĩ mũndũ wĩ thutha mũno na nĩ mũndũ ũrabatara roho mũtheru wa Ngai tondũ na nĩkĩo nginya roho mũtheru wa Ngai twahirwo roho mũtheru wa Ngai Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ ndikũmũtiga ũguo ta ciana cia ngorie nĩ ngũmũhe roho mũtheru wa Ngai nĩgetha amũteithagie tondũ nĩ amenyire atĩrĩ gũtarĩ roho nĩ tũgũtorio mbara ya maroho koguo roho mũtheru wa Ngai okire atamũteithia nĩgetha atũteithie kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho na gũtoria mbara cia maroho na roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩ mũndũ ti kĩndũ. Roho mũtheru wa Ngai nĩ mũndũ ti kĩndũ na koguo roho mũtheru wa Ngai okire nĩgetha gũtũteithia na nĩgetha tũhote kũmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maũndũ marĩa mathiaga na mbere na nĩkĩo twaragia maũndũ maya Saimo haha nĩgetha tũhingũre andũ maitho tondũ mbara ĩrĩa mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ mahotaga cooperate na maũndũ ma kĩroho tondũ nginya irumi rĩ iria tũraria ũhoro wacio haha rĩ karĩ kĩ nĩ maũndũ ma kĩroho tondũ ũmenye rĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ mĩario nĩ mbeũ koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe kĩrumi kĩerekererio thĩinĩ wa mũndũ rĩ kĩoyagwo nĩ Caitani ũmenyane nĩ mwario woyagwo nĩ Caitani angĩkorwo nĩ kĩrumi mwario ũcio rĩ akawĩiga kũ awĩigaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kumanagia na hau rĩ akambĩrĩria kũhũra andũ nakĩo tondũ nĩoĩ mũndũ nĩ roho koguo nayo aingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ Caitani akoya mĩario ĩyo akambĩrĩria gũkũhũra nayo kana kũhũra bamĩrĩ yanyu. Rĩu angĩkorwo kĩrumi ti roho rĩ ũngĩkiuga nĩkĩ kĩu nĩ roho. Koguo na ũndũ wothe mũndũ ekaga rĩ Wĩ mwega kana wĩ mũru rĩ, ũgucagĩrĩria maroho. Okay. Ũndũ wothe wĩkaga gũkũ thĩ ũgucagĩrĩria maroho. Angĩkorwo nĩ ũndũ mwega ũgucagĩrĩria roho mũtheru wa Ngai ta mũnungo mwega. Angĩkorwo nĩ ũndũ mũru ũgucagĩrĩria maroho ma nduma ta mĩnungo mĩũru. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũbatara kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũreka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Angĩkorwo maũndũ mega mekũrehe roho mũtheru wa Ngai. Saimo kohe ũndũ ndĩrirĩirie. Paulo oigaga atĩrĩrĩ, nĩ kũmenya Kristo na kũmenya hinya ũrĩa watũmire akauma kũrĩ aku. Niĩ na niĩ ngoretwo ndĩrirĩirie ũguo kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho, kũmĩhungura na kũmenya atĩrĩrĩ ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ cooperate na kũmenya atĩ nĩkĩ gĩkoragwo ho, nĩ hinya ũrĩkũ mũhithi ũyũ. Nĩ ndĩrirĩirie kũmenya Ngai na njĩra nene mũno. Ndĩrĩrie mũndũ ũngĩ, ndĩrahoya tene, ndĩrahoyaga mathaa 4, ngĩthiĩ ũguo ndĩrahoya mathaa 6, rĩu ndĩrenda kũhoyaga mathaa 9 mũthenya. Nĩguo. 9 hours. Ũtarĩ ũndũ ũngĩ, tondũ hingo nĩ ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Andũ aya wonaga, andũ aya mwena ũyũ ũngĩ a devil worship na Illuminati na kũu, andũ acio nĩ andũ maingagĩra thĩinĩ wa ũthamaki wao. Mũndũ ũcio nĩ egũ sacrifice ciana ciake, nĩ egũ sacrifice mũthenya wake, nĩ egũthiĩ maria-inĩ na kũu, nĩ tondũ tu amenye ũthamaki wao na ũingĩre na thĩinĩ. How comes ithuĩ tũtendaga kũmenya thiri cio ũhoro cio thamaki na tũcingĩre na thĩinĩ biũ, tũmenyage maũndũ marĩa marahanĩka, tũmenyage maũndũ marĩa marehithĩte na kũu, tũmenyage thiri ciothe iria Ngai aigĩire andũ ake. Koguo tũgĩikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho na ithuĩ twĩ roho na tũgũtũra twĩ maroho, ona twakinya matu-inĩ rĩ tũgathiĩ twĩ roho. Nĩguo. Tondũ Ngai kĩrĩa kagĩra rĩ nĩ maroho maitũ, ti mĩĩrĩ itũ. Nĩguo. Koguo mũndũ wa gũkwĩra tũtingaga thĩinĩ wa thĩ ya maroho, ũcio mũndũ nĩ mũcerere, ethutha, nĩ mũndũ wĩ thutha mũno, tondũ na Ngai ndakagĩra mĩĩrĩ, akagĩra maroho. Na kĩrĩa Ngai andiraga nakĩo rĩ nĩ maroho, ti mĩĩrĩ. Wow, thank you mũno nĩ gũtarĩria ũndũ ũcio na njĩra ĩyo. Nĩ nyendaga tũgatarĩria ũguo na tũtanambĩrĩria topic ici, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũiguĩra o haha na acenjerio haha. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ topic ya ũmũthĩ hana atĩa, no nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtwara na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Tũigĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa twĩrĩgĩte gũka haha, nĩguo ũkĩnjĩra twarie ũhoro ũrĩa tũngĩka nĩgetha tĩri ũkũrwo. Maũndũ marĩa ũngĩka nĩgetha tĩri ũgwĩtĩkĩre na tĩri ũtige gũtahĩka indo ciaku. No nĩ topic ngoretwo andũ mahũrĩire thimũ mũno na nĩ tũkũmĩtarĩria mũno, tondũ andũ aingĩ Saimo twĩna mathĩna maya ma tĩri. Nĩguo. Andũ arĩa magũraga mũgũnda gwa tayari no nginya wĩke transfer. Very true, no nginya. Nĩ to nginya wĩke transfer. Nĩguo yũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩgetha yũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Rĩu naguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no nginya wĩke transfer. Okay. Nĩgetha mũgũnda ũke rĩtwa-inĩ rĩaku. Okay. Na nĩ kĩroho-inĩ. Okay. Tondũ maũndũ marĩa twaragia ũmenye indo ciothe nĩ cia Ngai. Nginya mũgũnda ũyũ indo ciothe ĩnĩ ona ta itũ ya thĩ yothe rĩ nĩ ya Ngai. Nĩ ya Ngai. Ithuĩ Ngai nĩ kũrĩ atũhete tũikarage gũkũ ũguo, no indo ici ciothe rĩ nĩ cia Ngai. Ngai nĩwe ũkoragwo na taitũ ya thĩ. Ngai nĩwe ũkoragwo na taitũ ya No akũgaĩre o harĩa angĩenda. No akũgaĩre harĩa angĩenda. Na nĩkĩo Saimo ahotaga gũgũthamia kwanyu Nyandarũa, agagũtwara Matu. Nĩguo. Agagũthamia kũu, agagũtwara kũndũ kũngĩ. Ti mũgũnda wongagĩrĩkaga. Aca, nĩ mũgũnda o ũrĩa ũmwe, no Ngai agakwĩhokera kũndũ kũu. Akaiga ũmũthĩ ngũgũtwara Mũrang'a, we Saimo nĩ ũkũgũra mũgũnda Nyandarũa, we nĩ ũkũgũra mũgũnda na ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũgũra Matu. Nĩguo. Kũndũ kũu kũrĩ na andũ, no Ngai agakwĩhokera kũu, agatũma magũthongathongere. Ũcio nĩguo twĩtaga ũtugi wa Ngai. Koguo ndĩiga atĩ nĩgetha mũgũnda ũke rĩtwa-inĩ rĩaku rĩ, Saimo nĩ gũkoragwo na transfer. Ũndũ wake no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa ũgũraga rĩ, ti mĩgũnda yothe ĩgũragwo na mbeca njega. Tuge ta rĩu kwĩ andũ magũthagwo nĩ ngari. Nĩguo. Mũndũ agũthwo nĩ ngari akarĩhwo, akoya mbeca icio, agathiĩ akagũra nacio gĩthaka. Okay. Arabu gĩthaka kĩu rĩ, ũkareka gĩikare ũguo na ũgathiĩ na mbere na gũkĩhanda. Mũmenye gĩthaka kĩu kĩagũrwo na kĩ? Na mbeca cia thakame. Nĩguo. Ndienda kuga maũndũ maya no nĩ ũma. Aithĩramu mangĩgũthwo nĩ ngari matirĩhagia thakame. Okay. O ngari ĩngĩgũtha mwana wa mũithĩramu ũguo, maticiraga cira wa mũndũ mũkuũ. Okay. Tondũ nĩ moĩ mbeca icio ona mangĩrĩhwo nĩ mbeca cia thakame. Ũkoraga rĩngĩ mbeca iria twagũra nacio mĩgũnda rĩ, kana tĩri rĩ, Nĩguo. nĩ mbeca twaciruta kũrĩ maũndũ rĩngĩ moru ta mau ma thakame. Rĩu mũgũnda ta ũyũ Saimo na mũrori witũ ũngĩaga kũdedicate rĩ, mũgũnda ũyũ ũmenye wĩna kĩgongona gĩa thakame. Nĩguo. No ũkore kumanagia na hau rĩ, tondũ tĩri ũcio woneka na njĩra ya thakame rĩ, kumanagia na hau rĩ, wahingũra mũrango wa thakame. No ũkore family ĩyo ĩgĩkua nĩ accident na ĩgĩthira nĩ accident, tondũ tĩri ũcio rĩ nĩ ũretia thakame, mbeca icio rĩ cionekete na njĩra ya thakame. Koguo mũgũnda ũcio no ũtũre waragia thakame, ũngĩaga mũndũ kũũtigithũkania na maroho marĩa na kumanagia na hau awarĩrie. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tĩri wothe rĩ wehokeirwo athĩnjĩri Ngai. Nĩ gũkwaria thĩinĩ wa Bibilia haha, wehokeirwo athĩnjĩri Ngai. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo na mũndũ wa Ngai nĩgetha arĩrie tĩri waku, nĩguo awarĩrie kĩrathimo, tondũ tĩri ũcio rĩ rĩngĩ kũringana na njĩra ũrĩa ironekete, rĩngĩ tuge ona nĩ mbeca cia kũiya. Nĩguo Simon, tondũ kwĩ andũ makĩiyaga, waiya mbeca kĩndũ ta milioni ta 5, wathiĩ wagũra mũgũnda ũcio, na kumanagia na ũmenye wagũra tĩri. Na rĩu ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, kwĩna kĩgongona kĩrĩkũ kĩu thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio? Tĩri ũcio wa mbere rĩ, tĩri ũcio rĩu wa mbere no ũkũrege na ũrege rũciaro rwaku, tondũ wĩna indo ciene, wĩna indo ciene. Koguo kwĩna kĩgongona kĩa ũici. No ũkore kumanagia na hau rĩ, ciana ciaku rĩ, we no wage kũingĩra thĩinĩ wa ũici, no ciana ciaku rĩ nĩ ikaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa ũici, tondũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku rĩ nĩ wambararĩtie kĩgongona kĩa ũici thĩinĩ wa gwaku mũciĩ. Nĩguo, tondũ o thĩinĩ wa ũrĩa wothe wĩkaga rĩ, gwĩ kĩgongona kĩrĩa wambararagia. Nĩwanyita? Na nĩ gũkũria haha thĩinĩ wa Bibilia nguonia Anania na Safira. Nĩguo nĩguo ũrĩa mekire, ũmenye gĩthaka kĩarĩ kĩao, kĩarĩ kĩao, no ũmenye tĩri wothe rĩ warĩ wao wa Ngai. Nĩguo. Koguo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ Simon, twambe twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu wakĩte tĩri-inĩ gĩaku? Mbeca icio rĩ kana mũgũnda ũcio rĩ, no nginya wambe ũmenye atĩrĩ wanekete na njĩra ĩrĩkũ. Namba 2, nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia? Namba 3 rĩ, kĩgongona nĩ kĩ? Kana kũ dedicate tĩri nĩ kĩ? Nĩ kuga nĩ kaba. Nĩguo nĩ kwĩkĩra tĩri wa gwaku kaba. Rĩngĩ mũgũnda ũrĩa wĩnaguo Simon rĩ, nĩ kaba ĩrĩkũ ĩnaguo? Nĩguo rĩngĩ tokorwo nĩ kaba ya ũici, nĩ kaba ya maheni, rĩngĩ nĩ kaba ya ũragani. Rĩu koguo angĩkorwo kabĩtwo na ũragani ũcio rĩ, maũndũ maya tũraria haha rĩ, mũgwanja maya rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mangĩaga thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio. No nginya ũdedicate tĩri-inĩ ũcio. Na angĩkorwo Ngai nĩ aceragĩra Adamu thĩinĩ wa Eden, ũguo nĩguo Ngai aceraga thĩinĩ wa family citũ. Na angĩkorwo gwĩ magongona moru thĩinĩ wa family-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩguo maroho maceraga thĩinĩ wa magongona-inĩ marĩa wambararĩtie tĩri-inĩ wa kwanyu. Nĩguo. Na nĩkĩo Simon ũiguaga andũ makiuga nĩ mararota na andũ makuire, nĩ mararota rĩngĩ ona tokorwo ndũĩ, andũ acio nĩ mararota iroto itarĩ njega. Rĩngĩ andũ acio ũrakora thĩinĩ wa family ĩyo maragerera mbara, maragerera moritũ, he maũndũ mamagiaga nĩ tondũ gwĩ kĩgongona kĩambarario tĩri-inĩ. Na tĩri ũcio rĩ, kana andũ adedicate-irwo nĩ mũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, tĩri ũcio rĩ, matha waguo nũ? Nũ wa mwene kĩhumo gĩa tĩri ũcio? Warĩ waũ? Mũndũ ũcio rĩ, tĩri ũcio wonete na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ na Simon no tuge atĩrĩrĩ haha, wathire ũkĩgũra ta rĩu nĩ wenderio kaburi gũkũ gũthikagwo andũ. Nĩguo. Woya tĩri ũcio wa kaburi, wathiĩ na wambĩrĩria kũrĩma we na waka, ũrenda kũnjia tĩri ũcio na ũmenye wamũrĩtwo wĩ wa kaburi. Rĩngĩ nginya ta andũ aya moyaga tũburi ta rang'ata tondũ agakendio. Ona thĩ gũkĩrĩ na mahĩndĩ ma andũ, maroho ma andũ me hau, na maroho rĩngĩ ona hathikĩtwo mũrogi. No ũmenye handũ hothe hathikwo mũrogi, ũmenye ĩyo nĩ ota ya witchcraft harĩa. Nĩguo. Simon nawe nĩwoka waigĩrĩra gatĩri gaku hau, kanyũmba gaku hau. Nĩguo, nĩndĩraigĩrĩire gatĩri harĩa. Nĩndĩragũrire mũgũnda harĩa, arabu ũgacoka ũgoka ũgathiĩ ũkoya gatĩri kau wambĩrĩria gũkarĩma. Simon kuma ĩngĩ na hau ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa kana ota icio rĩ ciambararĩtio tĩri-inĩ ũcio rĩ, no ikũhinyĩrĩrie na igũtorie. Na nĩ tũingĩraga kwĩ andũ matigaga nginya mĩtĩri yao, mũndũ agathiĩ na akora akeherera tondũ wa maũndũ marĩa oneire tĩri-inĩ. No nginya hĩndĩ ciothe ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũdedicate tĩri wanyu. Tondũ ndaigire haha atĩrĩrĩ, niĩ tĩri wa gwitũ niĩ ndũĩ, guka macirĩire na mũrũ wa nyina, guka agĩtunywo, mũrũ wa nyina akĩwendia. Koguo tĩri ũcio wa gwitũ rĩ, nĩ njũĩ nĩ warĩirio mĩario mĩũru nĩ guka thutha wa mũrũ wa nyina rĩ kũmũiya mũgũnda ũcio. Koguo ũgũkora mĩario ĩrĩa ĩkũrĩa tĩri-inĩ rĩ, caitani rĩ amĩigĩte kũrĩa ũguo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa tĩri-inĩ, tondũ tĩri tũigire nĩ wandĩkaga, tĩri tũigire haha nĩ ũigaga record, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, mĩario ĩyo rĩ atũhũre nayo. Ũkoraga kĩrĩa kĩhinyagĩrĩria andũ aingĩ mũno Simon rĩ, nĩ kwaga kũ dedicate tĩri wa kwanyu. Na nĩ ndaigire haha atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũ anoint tĩri waku. Ũngĩkagũra mũgũnda ũguo Simon, onokorwo ndũgwĩta mũthĩnjĩri Ngai nĩguo kana pastor, oya maguta thiĩ ũminjĩrie kona ciothe Na ũngĩhota kũhũrĩra mĩcumarĩ tũrũbaũ, na nĩkĩo wonaga andũ mahũragĩra tũmĩcumarĩ, andũ a tene mahũragĩra tũmĩcumarĩ kũrĩa, agekĩra mĩhaka na kumanagia na hau rĩ, ĩkĩra maguta thĩinĩ wa mĩhaka yaku kumanagia na hau, ona iti tĩri ũcio, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 40, Ngai eraga Musa atĩrĩrĩ, oya maguta ma kĩgongona ũthiĩ wamũre namo, na kĩrĩa gĩothe gĩkũhutio nĩ maguta mau rĩ, nĩ gĩgũtuĩka kĩamũre. Koguo ũkũrũgama nafasi ĩno nĩ tũkũraha thĩinĩ wa Bibilia, ũthiĩ ũhanoiti tĩri wa kwanyu, amũrania kũringana na maũndũ marĩa marĩ kuo, tangathĩra tĩri ũcio rĩu ambĩrie kũndikĩrĩa, tondũ we wĩna hinya rĩ, na nĩ mĩorio yarĩtio thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio rĩ, ambĩrie kwaria mĩario ĩngĩ mĩega thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio. Aria na tĩri, tondũ tĩri tũigire nĩ mũndũ, mwĩre tĩri we nĩ ũkũnjĩtĩkĩra, we tĩri ndũkũmeria indo ciakwa, we tĩri ndũkũrega ciana ciakwa, we tĩri we ndũkũndega, na kuma ndagĩka ĩno nĩ ngwaka igũrũ rĩaku na ndũkũreha gĩkuũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa. Wambagire gwĩka ũguo rĩ, tĩri ũcio kumanagia na hau rĩ, nĩ ũgũkũigua na nĩ ũkwagwo nĩ kũwarĩrio ũwĩre atĩrĩ, we tĩri rĩu ndũrĩ wa Saimo ũrĩa tũigire haha, rĩu we tĩri wĩ wa Pastor Sam kuma ndagĩka ĩno. Maũndũ marĩa maumaga Saimo thutha rĩ, matikuma Pastor Sam, tondũ rĩu nĩ ndeka transfer. Ũguo ndĩrekire transfer thirikari-inĩ, ũguo nĩguo ndeka transfer thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na tĩri ũyũ rĩ nĩ watuĩka wakwa. Nĩguo. Rĩu wawarĩria kumanagia na hau, tĩri ũcio nĩ ũkũigua, tondũ nĩ tũigire atĩrĩrĩ ha Saimo, tĩri wa nĩ ũhanaga andũ a kwanyu. Tũkiuga tĩri wa Saimo rĩ, nĩ ũhana Saimo. Ũmũthĩ ũngĩtonga, tĩri wa gwaku nĩ gũtonga ũtongaga. Ũmũthĩ ũngĩthĩna, andũ arĩa mathĩnĩte na haha andũ arĩa twarĩria matigũthĩna, matĩri makwao nĩ gũthĩna mathĩnaga, tondũ tĩri nĩ ũhanaga mwene. Rĩu kumanagia na hau rĩ, ambĩrĩria rĩu kũũtangathĩra ũguo, na weka ũguo Saimo rĩ, tĩri ũcio kumanagia na hau rĩ, nĩ ũgũgwĩtĩkĩra. Nĩguo. Namba 2, na to nginya wĩke ũguo, no nĩ tũkũra thĩinĩ wa Bibilia. Nĩguo. No uge atĩrĩrĩ, tĩri ũyũ ndaũrutĩra igongona rĩrĩ. Okay. Ithuĩ Ngai ndahete mbeca cia kũgũra, ndaka kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, tondũ ndiũĩ nĩ magongona marĩkũ mararĩ thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ. Ndambararia kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, tĩri ũyũ ndũkahurunja ciana ciakwa. Kĩgongona gĩkĩ rĩ, nĩ gĩgũtũra gĩteteire ciana ciakwa, na kĩgongona gĩkĩ rĩ, gĩtikatũma ciana ciakwa ciendie tĩri ũyũ, ona ti kĩrumi ũgũtiga. Matikendia nĩ ũndũ wa thĩna, matikendia nĩ ũndũ wa thĩna. Tĩri ũyũ ndũkendio nĩ ũndũ wa mĩrimũ, tĩri ũyũ ndũkarehe ing'ũki, tĩri ũyũ ndũkarehe maũndũ moru. Kumanagia na hau rĩ, ambararia kĩgongona kĩa Ngai. Tugaga atĩrĩrĩ Saimo, na ndirera mũndũ wĩke ũguo niĩ, no hoe kĩndũ kumanagia na hau, uge atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ rĩ, nĩ ndakĩheana nĩ tondũ wa Ngai. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gũteithia andũ a Ngai na gĩteithie andũ aku. Kumanagia na hau. Nĩ ũgũthomera hanini. Kwenda ngũthomere ha? Thomera tu Mathayo. Mathayo? 14 19. Thome ĩno kana nĩ thome ĩyo? Thomera ĩyo yaku. Mathayo 18 19. 19. Rauga atĩrĩrĩ. Ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, nĩ magekwo ũndũ ũcio nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ. O ningĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ anyu erĩ rĩ, mangĩkarĩkanĩra ũndũ wothe rĩ, me gũkũ thĩ na mahoe rĩ, ũndũ ũcio rĩ, nĩ ngawĩka. Koguo nĩkĩo ndĩiga atĩ no wĩte mũndũ ũngĩ ũkĩdedicate tĩri, na kumanagia na hau rĩ, mwĩkĩre kĩrĩkanĩro na mũcoke mũhoe, mũtangathe atĩrĩrĩ, ũyũ tĩri rĩ, nĩ twarĩkanĩra atĩ tĩri ũyũ ndũkũraga andũ aitũ, twarĩkanĩra atĩ tĩri ũyũ ndũkũndega, twarĩkanĩra tĩri ũyũ ndũkũtahĩka andũ aya, na kumanagia na hau mwahoya rĩ, Ngai nĩ ageka ũndũ ũcio. No maita maingĩ Saimo ũkoraga na nĩ kũrigwo, ithuĩ tũingagĩra thĩinĩ wa mũgũnda tũtoĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na magongona rĩngĩ manakorwo kuo, na kumanagia na hau rĩ, magongona macio rĩ, magatũhinyĩrĩria. Nĩguo. Rĩu no tũngĩhoya kumanagia na hau tũthondekere kĩrĩkanĩro, tĩri ũcio kumanagia na hau rĩ, nĩ watwĩtĩkĩra, na tĩri ũcio ndũngĩgatũrega kumanagia na hau. Nĩguo. Deuteronomy 30:19. Deuteronomy. Deuteronomy tigũcokereria maathani. Gũcokereria maathani 30:19. Ndĩrenda tũikie hau nĩgetha tũingĩre harĩa tũigaga, ũrĩa twaguo nĩ gũkorwo tĩri waguo nĩ gũkorwo ũhana. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndeta igũrũ na thĩ gũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, a atĩ Nĩ ndaiga o mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo ona wa gĩkuũ na wa kĩrathimo ona wa kĩrumi. Tondũ ũcio thura muoyo nĩgetha ũtũũre muoyo we mwene ona njiarwa ciaku. Ũguo nĩ Ngai ũrera Aisiraeli ũguo kuma ũmũthĩ rĩ nĩ ndeta igũrũ na thĩ nĩgetha ituĩke aira. Na ndaigire atĩrĩrĩ haha Ngai gũtirĩ kĩndũ Saimo ataragia nakĩo. Nĩguo. Ngai aragia na thĩ na Ngai akaria na igũrũ. Ũngĩka maũndũ marĩa mothe mega rĩ thĩ rĩ kana tĩri rĩ nĩ gũgwathĩkĩra. Wonaga atĩrĩ tĩri ũyũ rĩ we mũndũ ũyũ nĩ arathĩkĩra Ngai. Angĩkorwo ndũramwathĩkĩra rĩ tĩri ũkaruta kĩrumi. No angĩkorwo nĩ ũrathĩkĩra Ngai rĩ tondũ tĩri nĩ ũiguaga rĩ kumanagia na hau rĩ tĩri rĩ ũkaruta kĩrathimo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtherema kwa mũndũ rĩ gũkoragwo tĩri-inĩ. Tondũ hĩndĩ ciothe wathĩka rĩ tĩri tondũ nĩ werirwo ũkũhe rĩ tĩri naguo nĩ gũgwathĩkĩra ũgwathĩkagĩra. No waremera Ngai rĩ tĩri naguo rĩ nĩ kũrema ũremaga kana ũkambĩrĩria kũruta kĩrumi. Na ndĩrarĩria andũ aingĩ mũno haha matĩri mao rĩ kĩrĩa marutĩte rĩ nĩ kĩrumi. Na nĩ tũigire atĩrĩ haha Saimo okorwo kĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũgwathĩkĩra nĩ tĩri. Na tũkiuga haha gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo matu-inĩ. Na nĩ ndacokera haha indo ciothe Ngai ombire mũndũ na agĩciga thĩinĩ wa thĩ ya tĩri atĩ wathĩka rĩ tĩri naguo rĩ ũgathĩka. Warema rĩ tĩri naguo rĩ ũkarema. Tondũ indo icio ciothe rĩ nĩ ciandĩkĩtwo nĩ Ngai. Thĩ rĩ ĩgakũhe mĩmera, igũrũ narĩo wathĩka rĩ rĩgakurĩria mbura. Nĩtiguo ĩgakurĩria mbura. No warema rĩ kumanagia na hau rĩ igakũremera. Na nĩkĩo andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo tũigire haha thĩna wao rĩ wĩ tĩri-inĩ. Ũngĩhota gũkũra tĩri wa kwanyu rĩ na ũmenye thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ rĩ kumanagia na wage gũthehia tĩri rĩ tĩri Saimo rĩ no ũkũhe maũndũ maya manana tũkwaria haha. Thomera Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Ambĩrĩria mwe. Ĩrauga atĩrĩrĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩyo nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage rĩ Jehova Ngai waku nĩagagũtũũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ngoja ũngĩkaigua maathani make marĩa ngũgwĩka atĩa? Yani ũrĩga atĩ ũngĩgathĩkĩra rĩ Jehova Ngai waku rĩ Ngai nĩagagũtũũgĩria mũno na ũnenehe kana ũthereme gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ci gũkũ thĩ. Ĩkaiga atĩa hau? Ĩkauga atĩrĩrĩ ehe ti itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku irathimo ici tũraria haha rĩ nĩ igagũkinyĩrĩra. Kĩrathimo kĩa mbere ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu. Ũrathimĩrwo nginya itũũra-inĩ rĩanyu. Yani gũkorwo atĩrĩrĩ Saimo gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũrathime. Yani andũ marĩthomaga nawe we atĩ we wĩ mũrathime. Ũtuĩke kĩonereria kĩa andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgagũkĩra itũũra-inĩ rĩanyu. Gũtirĩ mũndũ ũgagũkĩra kũrĩa ũikaraga. We nĩwe mũrathime mũno. Arabu ũrathimĩrwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimĩrwo tĩri-inĩ. Ngoja ũrathimĩrwo tĩri-inĩ waku. Nĩkĩrĩga atĩrĩrĩ nĩ ũkarathimwo itũũra-inĩ rĩaku na ũrathimĩrwo tĩri-inĩ waku. Tondũ ũrĩa njugire haha Saimo okũhe kĩndũ kĩngĩrathimwo ũmũthĩ ũguo Saimo ndũngĩkorwo wĩ mũthĩni mũno. No ũmũthĩ ũguo rĩ andũ aingĩ tũtikoragwo na kĩrathimo gĩa tĩri. Andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo rĩ tũkoragwo na kĩrumi gĩa tĩri no tũtirĩ kĩrathimo gĩa tĩri tondũ tũtianyitithanirio na irathimo iria ikoragwo tĩri-inĩ. Maita maingĩ tũoparĩtaga na irumi iria ikoragwo tĩri-inĩ nĩ tondũ nĩ twaregire gwathĩkĩra Ngai. Na nĩkĩo njugire haha Saimo tarĩu ũmũthĩ ũguo rĩ mũgũnda ũcio nĩ warehetwo ago. We nĩ kũnjia atĩ nĩ kĩrathimo gĩkuo kana nĩ kĩrumi? Nĩ kĩrumi. Nĩ kĩrumi. Koguo rĩ ciana iria ciaciarwo kũu rĩ ikuoparĩti na kĩ? Na kĩrumi. Nĩguo. Very true. Na mĩgũnda itũ maũndũ maitũ mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrathimĩtwo nĩmo. Rĩrĩa tũkagĩa mbeca citũ rĩ nĩ tũgathiĩ Isiraeli. Na njigua nĩ kabũrũri kanini mũno no Ngai nĩ akoragwo marathimĩte tĩri-inĩ wa kwao. Nĩ karathime. Nĩ karathime atĩ o kĩndũ gĩothe mahanda tondũ nĩ nyonaga na gũkũ rĩ mĩtandao-inĩ ũguo rĩ ũkoraga indo icio rĩ nĩ irametĩkĩra. Wahanda hoho warĩithia mbũri ikaumaga iria no indo icio waga gwathĩkĩra Ngai ndĩrie nginya andũ kanitha-inĩ ũguo. Ũmũthĩ nginya andũ arĩa warega gwathĩkĩra Ngai, nginya ng'ombe yaku nĩ kũremeremaga. Handũ ha yume iria rita 20 ta cia andũ arĩa angĩ, ĩgakũng'athĩria yumaga ĩmwe. Nĩguo ndĩngĩkũhe. Nginya nyama, na nĩ ũramĩhe irio, nginya nyama ndĩngĩkũhe. Nginya ngũkũ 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 nĩguo, na nĩ ũramĩhe nginya gĩa kũrĩa, tondũ we nĩ waregire gwathĩka, ona wega kuma nginya matumbĩ. Ndĩkũrekio kaga ngũkũ ici citirekagia. Ngũkũ ici citirekagia. Nĩguo ikũrĩte. Nĩguo ikũrĩte. Cingĩrĩka nĩ kũma. Nĩ kũma, tondũ nawe nĩ waregire gwathĩka, nacio ngũkũ rĩ ikĩaga gwathĩkĩra. Nĩguo. Tondũ anyway, ta reke ngwĩre Saimo, Ngai omba mũndũ rĩ, amũrie atĩrĩ, nĩ ndagũtua mwathani wa indo ici ciothe ci gũkũ. Nĩguo. Indo ici ciothe tũigire haha ciagũrĩrwo nĩ Saimo nĩ gũgwathĩkĩra. Okorwo nĩ ta ng'ombe ĩgathĩka ĩkaruta rita 25, Nĩguo. ĩkaruta rita 50. Nĩguo. No warema nginya rĩa kũnyua ũrĩgũraga na wĩna ng'ombe. Na wathiĩ kũmĩendia ndĩrona mũgũri. Na wathiĩ kũmĩendia rĩ, ĩkagũraga, ĩkaumaga iria ĩkwenda. Ũrĩhandaga mboco nĩ imba akagetha, no gwaku we ndũrĩ kĩndũ ũkagetha, tondũ kĩndũ gĩothe gĩ tĩri-inĩ nĩ gĩkũregete. Nĩguo. No ũngĩkona kĩrathimo kĩa Ngai, indo ciothe ci tĩri-inĩ, indo icio nĩ gwathĩka ciathĩkaga. Tondũ o kĩndũ kĩa mbere rĩ, wĩna authority na Ngai, nĩ wathĩkĩire Ngai, indo icio no nginya ciathĩke. Nĩguo. Simon angĩona nginya tũkĩaga mbeca. Ona mbeca itingĩathĩka. Tondũ na mbeca nĩ roho cikora, tondũ we nawe nĩ waregire gwathĩka Ngai, gwathĩkĩra Ngai. Ona indo icio ciothe rĩ, nacio igĩkũremera. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, indo ici ũrona citũremeire nĩ tondũ na ithuĩ nĩ twaremeire Ngai. No tũngĩathĩkĩra Ngai, irathimo ciothe ci tĩri-inĩ. Tĩri wakwa nĩ wa gwathĩkĩra. Nĩguo. Na nĩ tũigire haha ũgũtĩaga tĩri, ũgakoraga ũrarĩa maitĩka. Nĩguo. Tondũ tĩri waku nĩ mũrathime. No kũndũ Saimo ũngĩthiĩ, ũkore gũtirĩ nginya kĩndũ, tĩri ũcio ũremete ta andũ a kũu. Nĩguo. Tĩri ũcio ũremete ta njoka, nĩguo nĩguo andũ makiuga. Ũremete ta njoka, ndũrĩ kĩndũ ũngĩkũhe. Koguo thĩna witũ rĩ, nĩ kwaga kũrathimĩrwo tĩri. Nĩguo. Ũmũthĩ ũngĩrathimĩrwo tĩri wa Kenya, Saimo Ngai egũgũtheremeria Kenya. Ũmũthĩ ũngĩrathimĩrwo tĩri wa Saudi Arabia, Ngai egũkũtheremeria Gulf. Ũmũthĩ Ngai agĩkũrathimĩra tĩri, andũ arĩa mwĩ America mũgũtheremera tĩri-inĩ ũcio. Nĩguo. No ũngĩkona kĩrumi gĩa tĩri, ũrĩkoraga we mũtũro waku wĩ thutha, ũtũraga ũthiũrũrũkaga tondũ wĩna kĩrumi kuma tĩri-inĩ. Nĩguo. Ĩraiga hau ĩkĩenda atĩa? Ĩkauga atĩrĩrĩ, ũrathimĩrwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, Ngoja. na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku. Ngoja. Ũrathimĩrwo ũhoro-inĩ wa? Ũciari-inĩ wa ciana. Ũciari-inĩ wa ciana. Saimo, tareke ngwĩre haha. Nĩguo. Ti andũ aingĩ na nĩ ndĩrenda kũria haha. Saimo, twĩna kĩrathimo gĩa ciana. Nĩguo. Na iko tũigire haha atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũ nĩ kwamba kũrora. Niĩ njĩraga mũndũ, ndũkanjĩre wĩ mũtongu. Nĩguo. Angĩkorwo maũndũ maya matirĩ thĩinĩ waku, we wĩna thĩna. Nĩguo. Na ndũkone ta wĩna mbeca, tondũ kũgĩa na mbeca tikuo gũtonga. Nĩguo. Ũrathimĩrwo maciaro-inĩ ma ciana. Saimo, ũmũthĩ ũguo rĩ, tĩri waku ũngĩagĩra rĩ, Nĩguo. ona ciana ciaku, Nĩguo. Saimo, ũgũkora nĩ ciagĩra. No no ũkore kumanagia na hau tĩri wĩna thĩna, Nĩguo. ũkoraga nginya ciana inyuaga ngamu. Citigwathĩkagĩra. Itigwathĩkagĩra. Ikũhũraga. Nginya nĩ ciana ikũhũraga. Nĩguo. Nĩ ciana nemi, nĩ ciana njathĩki, nĩ Nĩguo. ciana itũraga njohi-inĩ, tondũ Nĩguo. tĩri nĩ wamaregire. No tĩri ũngĩgwĩtĩkĩra, nginya Nĩguo. ciana ciaku, Nĩguo. ũkoraga nĩ ciĩtĩkĩrwo nĩ tĩri. Ndikwenda ũhinge hau. Ndihingĩte. He haha. Ũkoraga nginya ciana ciaku nĩ iragwathĩkĩra. Nĩ ciana ũreka atĩa, tondũ ũciaro wa nda yaku rĩ, nĩ mũrathime. Na angĩkorwo he kĩndũ tũgũ nĩ kwĩra Ngai atũrathimĩre nĩ tĩri, nĩgetha nginya maciaro marĩa tũgũciarĩra tĩri-inĩ ũcio kumanagia na hau rĩ, marathimwo. Saimo, gwĩ kũndũ ũngĩciarĩra ciana ciaku ũmũthĩ ũguo, kumanagia na hau ũguo, ciana ciaku na hau iregwo nĩ tĩri waku. Nĩguo. Reke nginya bamĩrĩ ũmũthĩ ũguo, ciana cia kũu kĩrĩa kĩmathĩnagia nĩ tĩri. Mangĩthama tu maume gatĩri-inĩ ka kũu kwao, Nĩguo. ũkore kumanagia na hau rĩ, maũndũ ma kũu rĩ nĩ magĩra, Nĩguo. tondũ thĩna wao rĩ wĩ tĩri-inĩ. Nĩguo. Maciarirwo tĩri wĩna kĩrumi, maciarirwo tĩri wĩitĩtwo thakame. Nĩguo. Tĩri ũyũ ũngĩaga kwamũranio, kũdedicatwo, kumanagia na hau rĩ, tĩri ũcio ũkwambĩrĩria gũciara maũndũ macio. Nĩguo. Andũ ta aya, tĩri wĩna kĩrumi, wage kĩrathimo, Nĩguo. ũkore nginya ciana nĩ kũhurunjũka irahurunjũka. Nĩguo. Na gũtirĩ kĩrathimo gĩa bata ta ciana. Saimo, kaba wage mbeca, mũrori witũ, kaba wage mbeca, no ũkorwo na kĩrathimo gĩa ciana tu. Nĩguo. Ngai ĩtĩkĩre tu gũkũrathimĩra ciana ici ciaku, tondũ kĩu nĩkĩo ũngĩina. Tondũ nĩ kũrĩ maheagwo ciana cikamanyamaria. Hĩ! Mũciari akoragia nĩ ciake. Ndakwĩra ũguo. Nĩ akuire. Ũkaheo ciana. Ndiga Igakũnyamaria. Ũkarigwo gũtirĩ mwana atĩ mũngĩikara thĩ nake ũguo mwarie kĩndũ kĩmwe. Atĩ kana rĩngĩ ũgakora nginya we gwaku ndũngiuma ũtindaga wĩikarĩtie nĩguo mwana waku ndagoke kũiya. Atĩ mwana waku mũracemania nake ũkamwĩra kambau nĩkĩ wakua nĩ gĩciko. Wambe ũmũbore. Wambe ũmũbore. Tondũ nĩũĩ ma aingĩra nyũmba gwaku no nginya aiye kaba mũcumarĩ aiye mũcumarĩ. Nĩkĩo tũiga atĩ maũndũ ta maya marehagwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Na Saimo tũigire haha twarie maũndũ haha nĩgetha andũ mahote kũhingũka maitho. Saimo tũigire haha ũngĩikara gĩko-inĩ ti kuga gĩko kĩu atĩ tondũ wĩ mũhonoku rĩ gĩtigũkũnyita. Mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa twĩnayo na kũrĩa twakĩte Saimo kũihũrĩte gĩko. Na ti kuga atĩ Jesu nĩegũka kweheria gĩko kĩu. Saimo gwĩ pati yaku na gwĩ pati ya Jesu na gwĩ pati ya kĩhonoko gĩaku. He gĩko kĩngĩ ũrabatara kweheria thĩinĩ wa mũtũũro waku. Na maita maingĩ ithuĩ aciari na andũ arĩa twanakorwo ho nĩ tũĩ gĩko kĩu kũrĩa kĩaumire. Na nĩ tũigire haha ũngĩhota kweheria gĩko gĩkĩ weherie gĩko gĩkĩ thĩinĩ wa mũtũũro waku Saimo kumanagia na hau tĩri waku ũyũ dedicate kumanagia na hau maũndũ maya rĩ no kwehera mangĩehera mathĩna marĩa marakũgia rĩ mĩigue ĩyo ĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ no gũthenga ĩngĩthenga. Koguo njũkire ngwĩre haha njĩra iria ũngĩka nĩgetha ũhote kũ-dedicate tĩri waku na kumanagia na hau rĩ tĩri ũhone na thumu ũrĩa ũtũrĩte tĩri-inĩ rĩ wehere. No waga gwĩka ũguo ũkũhonoka ũkũhinyĩrĩra na rita rĩa mũico rĩ ũgatigĩra ciana ciaku thĩna tondũ cikarĩire igũrũ wa gĩko na nĩũĩ nĩ gĩko gĩa kĩ we na rĩngĩ ndũĩ nĩ gĩko kĩrĩkũ no nĩ ũrabatara kũ-dedicate tĩri wa gwaku. Saimo nĩ haha na to rita rĩmwe tĩri nĩ kĩndũ gĩa gũikaraga ũkĩdedicataga hĩndĩ ciothe ũkĩanoitaga. Saimo nĩ ngũkuonia haha nginya thĩinĩ wa Bibilia haha wagu nĩ gũikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩanoitaga tĩri waku o ũkĩhanda make sure nĩ waga maguta to nginya wĩte pastor. Na ũngĩona nĩ wega ũmwĩte no ũmwĩte. Thiĩ wanaite tĩri wa gwaku arĩria tĩri wa gwaku na kumanagia na aga gũthahia tĩri tĩĩa tĩri wa gwaku tondũ watĩĩa tĩri naguo tĩri rĩ nĩ ũgagũtĩĩa waũnyarara rĩ na waũthũkia rĩ naguo tĩri rĩ nĩ ũgagũthũkia. Hau kĩndĩraiga atĩa? Hau kĩanda kauga atĩrĩrĩ ehe haya na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku wa rũciaro rwa mahiũ maku njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha. Ngoja ũrathimĩrwo kũ? Ciondo-inĩ ciaku cia magetha. Ũrathimĩrwo ciondo-inĩ ciaku cia magetha nĩ mĩhuko. Yani ũkoraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩ kamũhuko rĩ ti koru kamũhuko rĩ kena indo kamũhuko rĩ kamũhuko waikie guoko mũhuko ũguo rĩ ũgakora wĩna indo yani wĩna magetha. No hĩndĩ ciothe ũngĩhia rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ magetha rĩ nĩ kwehera meheraga tondũ magetha mothe rĩ makoragwo tĩri-inĩ. Nĩguo Saimo ũgakora hĩndĩ ciothe ũgakora nĩ ũragetha hau rita rĩrĩ nĩ ũragetha rita rĩrĩ nĩ ũragetha hĩndĩ ciothe ũgakora kamũhuko gaku rĩ kĩondo gĩaku rĩ nĩ kĩihũru. Nĩguo no ũmũthĩ ũkoraga atĩrĩrĩ tĩri wa kũrega nginya kĩondo gĩaku kuo gũtirĩ ona ikũmi. Nĩguo wacoka kamũhuko ga thutha ndũrĩ kĩndũ. Account na ndĩraigire haha nĩ wega gũkorwo na account bengi yaku ũgakora ndĩrĩ kĩndũ. Ona kwĩ andũ ũmũthĩ marathikĩrĩria matirĩ account. Nĩguo yeah matirĩ mahingũra bengi handũ na mũndũ wothe ũrandorera haha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na bengi kaba ĩkorwo ĩ dormant no ũkorwo wĩna account tondũ maya nĩmo magai ma andũ arĩa Ngai nĩ tũkarĩathimĩrwo ciondo-inĩ citũ nĩ tũkarathimĩrwo magetha-inĩ maitũ twagetha rĩ tũgakĩona ha gwĩkĩra. Nĩguo no ũkoraga tĩri wa kũrega nginya account ndũrĩhingũragwo atĩa. Ona wonaga andũ tarĩ mathaa mateaga magĩthiĩ bengi ona ugaga matwaraga atĩ kamataretigĩra kũiywo tondũ rĩu hĩndĩ ciothe werĩ Caitani agwĩkĩrire guoya na kumanagia na hau rĩ ona ndwĩhotaga kwĩhoka andũ acio a bengi tondũ tĩri wa kwanyu we kana tĩri waku nĩ ũrakũrega ndũngĩgwĩtĩkĩrio kuona magetha ũraiga ndũngĩgwĩtĩkĩrio kuona makũmbĩ. Hau ĩngĩraiga atĩa? Ĩkauga atĩrĩrĩ ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu na wa ndĩrĩ ciaku na ndĩigira haha Saimo kũhũta kũhũta kwaga kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kĩrumi. Okay. Ĩraiga atĩa? Na ũrathimwo ndĩrĩ-inĩ ciaku iria ũhũragĩra mũtu kuonania atĩrĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwaga mũtu. Ona mũtumia ũrĩa wa ndigwa rĩ nĩguo ndakĩrĩ na kamũtu kanini nĩ kũrĩa karĩ kanini no ũma rĩ arĩ na kĩ arĩ na mũtu na nĩ wa ndigwa. Kuonania atĩrĩ nginya atumia arĩa matarĩ na andũ a kũmateithia rĩ a ndigwa rĩ makĩrĩ naguo. Ndinoka gũkwĩra we wĩ wa ndigwa, no ndoka kũũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia ũrĩ na kamũtu kanini rĩ, how comes we ũraga? Andũ arĩa magaga mũtu, andũ arĩa magaga gĩa kũrĩa, gĩkĩ Simon nĩ kĩrumi. Na nĩ kĩrumi gĩa kuma tĩri-inĩ, na kuma na hau rĩ, tĩri ũkaga gũkũhe magetha maguo, tĩri ũgakuma nginya irio, ũkahũta ta guka witũ ũgakua. Tondũ tĩri rĩ, nginya kamũtu ndũngĩkũhe. Ngai aragia tũrathimĩrwo ndĩrĩ-inĩ, atĩ ũgakora hĩndĩ ciothe nĩ mũtu ũrathĩa, gwaku mũtu ndũraga, ona kaba wagage indo iria ingĩ ciothe, no ndũkage mũtu. Na angĩkorwo hau nĩ ũranjĩndorera, na wĩna gathĩna tu ga kũrĩa, ũgakoraga wĩna gathĩna tu we gakũrĩa ti no ũteithirio, mama wĩte kamũcemanio gaku, ona wĩna thĩna wa tĩri, kwĩna kĩrumi, kwĩna kĩgongona kĩũru kĩraria tĩri-inĩ, nĩkĩo tĩri ũtaragwĩtĩkĩria nginya gũkũhe kĩrĩa gĩkiumaga thĩinĩ waguo. Na kĩgongona kĩu rĩ, gĩka affect nginya ciana ciaku, mũrararĩra nginya ciana ciaku, we ũkararĩra, ciana ciaku ikararĩra atĩ mũheagwo mũtu. Ũyũ nĩ thĩna. Caimũ toguo nĩ gwetha kĩhonia, nĩkĩ kĩratũma ũheo, na kĩo kĩangĩ kĩiga hatĩa, mũngĩkanjathĩkĩra ngamũrathimĩra nginya ndĩrĩ-inĩ cianyu. Either wĩna ũremi, kana kwĩna thĩna wa tĩri, kana kwĩna kĩgongona. Hau kĩandĩka iga atĩa? Ningĩ ũrathimĩrwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Ningĩ ũrathimĩrwo, yani ũkĩinũka rĩ, Caimũ rĩ, wĩ mũrathime. Ũkiumagara ũguo rĩ, wĩ mũrathime. Ici nĩcio irathimo iria Ngai aragia ũhoro wacio. Ũkĩinũka ũguo rĩ, ũkĩingĩra, ũkiuma gwaku watiga warathimwo. Ũkĩinũka na mũciĩ rĩ, ningĩ ũgakorwo irathimo. Yani irathimo irahũranĩrĩra njĩra nĩgetha cingĩre gwaku. Ũũ nĩguo Ngai endaga mũndũ aikare mũtũrĩre wa mũthemba ũyũ, atanathũkia tĩri, atanarutĩra magongona tĩri-inĩ, tĩri ũtanamũrega. Ũũ nĩguo Ngai endaga aikare. Ũkaingĩra na magetha, ũkiuma ũkauma na magetha, atĩ mũrahĩngĩcana irathimo ũguo, hai kaũingĩrire, haiya kaumire, hai ici mbeca nĩ cingĩrire. Mara tũbebe twakwa nĩ tũraciarire wega, tũbũri twakwa, ng'ombe yakwa nĩ ĩraruta iria wega, hena kandirũ ndetĩrwo, ciana ciakwa nĩ cirathoma wega, nĩ cirahĩtũkire, maũndũ ta macio ũguo. Ng'ombe iraciara mahatha, ng'ombe nĩ iraciarire, mbũri iraciara mahatha. Caimũ, Ngai endaga mũndũ ahote gũkenerera irathimo ciake. Wathiĩ hau ũgakora mũtumia waku no mũkenu, ona kĩrĩa agĩire tũmahatha, wathiĩ ũgakora ndũrĩ waga gĩa kũrĩa, ndũrĩ waga gĩa ũrĩa ũrenda, gakari gatirĩ kaga maguta, wĩna thayũ. Ta reke ngwĩre haha na njĩre andũ haha, ũtarĩ na thayũ ndũngĩtonga, ndũrĩ kĩndũ ũngĩgĩa. Na nĩkĩo Jesũ eraga arutwo ake atĩrĩ, ndamũtigĩra thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka na ciugo, tondũ wĩna thayũ rĩ, nĩguo andũ mahotaga gũtherema. Ndũrĩ wainũka gwaku ũguo wĩna kanyamũ mũhuko Caimũ, ona family nĩ ta ĩramenya na no ũgakorwo kwĩna thayũ. Ta thiĩ nyanya, ta roga inyanya, ĩkauga atĩrĩrĩ, ndige gũthoma haha mũgwanja. Thiĩ nyanya. Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku. Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ, bengi yaku, mũthithũ yaku, kũrĩa ũigaga, atũme tu kĩũndũ kĩrathimo tu, ũkore atĩrĩrĩ, makũmbĩ maku rĩ, kũrĩa ũigaga indo ciaku rĩ, wĩ mũrathime. Nginya Mwangi wa Ikwete kũhũragĩra thimũ Caimũ, ndũkĩwoe milioni 50 haha, aca ndikwenda, niĩ ndioparĩtaga na mathirĩ. Nginya bengi ĩkũhũragĩre thimũ, ti gĩkũrandũra. Kacaimũ goterega gũka kũiga, na rĩrĩa waiga nĩguo tũhotaga gũkombera andũ arĩa angĩ. Yani ũũ nĩguo Ngai ombaga mũndũ ahote kuoperate. Yani ndĩrenda kuga atĩrĩ, tĩri ũngĩrathimwo rĩ, ici nĩcio irathimo iria ciagĩrĩirwo gũkũbuata, makũmbĩ maku, kũrĩa ũcokanĩrĩire indo ciaku, ũgakora atĩrĩ makũmbĩ maku mothe rĩ nĩ mũrathime. Ngai agathĩrĩria kĩrathimo makũmbĩ-inĩ maku, agathĩrĩria tu. No ũmũthĩ Caimũ ũkoraga atĩrĩrĩ, tĩri wa kũrega ũguo tugire haha, nginya makũmbĩ maku magakũrega, matingĩgwathĩkĩra. Tarĩu ũmũthĩ he mũndũ ũratũrore haha, nginya bengi we ndũĩ rĩrĩa wĩrĩgĩte gũtwara, ndarĩ nginya account. Na ti andũ aingĩ tũraria maũndũ maya tondũ nĩgetha tũhote kũhingũra andũ maitho, na nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ, tũhote kũmera atĩrĩrĩ, matirĩ harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ, nĩgetha tũmacokie harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ. Tondũ nginya kũiga mbeca account nĩ maũndũ ma kĩroho. Na nĩ maũndũ makoragwo mũndũ Ngai arathimĩte meciria ma mũndũ. Na nĩkĩo nginya Joseph rĩ, Joseph kĩrĩa gĩatũmire agatuo mũndũ wa gwathana kũrĩa Paris rĩ, nĩ meciria arĩa arĩ mũrathime meciria na idea iria arĩ nacio. Tondũ nĩguo aplanĩire mũndũ wetagwo Potiphar, akĩmwĩra atĩrĩ, etha andũ ohĩgĩrĩru tondũ nĩ gũkorwo na mĩaka 7 ya bũthi na mĩaka 7 ya ng'aragu, nĩgetha mĩaka ĩno ya 7 ya bũthi rĩ, kĩrĩa mũkũgetha rĩ, mũige thĩinĩ wa makũmbĩ manyu, nĩgetha mũkarĩa hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo kwĩna thĩna. Haya, Potiphar akĩrora akĩona atĩrĩ, Ngai ndĩrabatara mũndũ ta ũyũ. Akĩmwĩra o we wĩna idea cia mũthemba ta ũcio, we nĩwe ndĩrabatara. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire akaingĩra Paris, idea yani ũrĩa angĩhota gũcokanĩrĩria indo nĩ ũndũ wa matukũ marĩa ma thĩna, ũrĩa angĩhota kũiga indo ciake mĩthithũ. Ngai endaga andũ mena meciria ma mũthemba ta ũcio. Tĩri ũngĩgwĩtĩkĩra Saimo, ũkoragwo na idea ta icio, no tĩri ũngĩkũrega ũikaraga mũtũrĩre wa haha haha tu. Ũkorwo na idea ma idea mabuthu, atĩ idea ĩrĩa wĩnayo rĩ, nĩ idea ĩtangĩteithia mũndũ ũngĩ, nĩ idea ĩtarĩ ya rũciũ. Tũngĩthiĩ atĩa gũtha kamarĩ? Nĩ idea ĩngĩ ĩtarĩ ya rũciũ, nĩ ũrĩa ũngĩoya mbũri ũhe athuri, na ndũrĩ mbũri gwaku ũrĩithagia. Ndĩreciria ndona mbeca nyambe ndute mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, akũre nengere athuri, nyambe ndute mbũri ya hako ndĩhakanĩrĩre. Na hingo ĩyo mũndũ ũcio tũraria ũhoro wake rĩ, mbũri ya kũrĩithia ndarĩ mbũri ĩmĩaga. Arenda amĩone na kũbetia atĩ ndĩrenda njigĩrĩre 200. Ndĩe mbũri ndwarĩre athuri, ndarĩa 10,000 ngũre mbũri ndwarĩre athuri, ndwarĩre athuri. Yani macio nĩ maica moru. Mau nĩ meciria marĩa tũiga atĩrĩ ma tĩri wĩna thĩna, nginya tĩri ndũretĩkĩra kĩndũ kĩa mahiũ gĩkorwo thĩinĩ wa mũtwe waku, ona ũngĩkĩona rĩ no ũrĩire. Nona wa beti 200 makarĩanio, makarĩo. Reka ngĩnjua getagwo kabiĩta agathiĩ, ndirĩ ndakona na ndirĩ ndona mũndũ. Rĩu mau nĩmo meciria marĩa tũrenda kuga atĩrĩ, mũndũ ũcio meciria make rĩ matingĩciria ũrĩa angĩkĩra makũmbĩ make. Na ndoka kwarĩria mũtũrĩre waku ũratũrorera haha, Ngai arorathima makũmbĩ maku. Irathimo ici tũraria haha rĩ, irokuma thutha makũmbĩ maku, mahiũ maku. Nĩguo. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩ Saimo, na njĩra mwĩroreri witũ haha, Ngai endaga arathimaga mbũri na agakũrathimĩra ng'ombe, tigetha ũrĩage ciaku nyika, nĩgetha andũ hingo ĩyo tene Kristo atanoka rĩ, ciarĩ cia kũruta magongona. Na nĩkĩo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 8 rĩ, indo iria ciaingĩraga thĩinĩ wa thabina rĩ, iria ciarĩ thahu rĩ, ciaingagĩra ĩmwe ĩmwe, no mbũri na ng'ombe rĩ, indo iria ciarĩ ndathime rĩ, ciaingagĩra nyingĩ, tondũ Ngai ciaingagĩra igĩrĩ igĩrĩ, tondũ Ngai endaga atĩrĩrĩ, ona mũndũ aingĩra thĩinĩ wa thabina rĩ, one kĩndũ gĩa kũmwambararia, one kĩndũ gĩa kũmũtungatagĩra nakĩo. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tĩri ũngĩgwathĩkĩra rĩ, ũkoraga nginya mahuyo maku, makũmbĩ maku rĩ, nĩ matherema. Nĩguo. Thomera hau kĩenda. Hau kĩenda hakauga atĩrĩrĩ, haya, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Maũndũ marĩa mothe ũgakorwo ũgĩka na moko maku, ndĩrenda kuga atĩrĩ, ũndũ wothe ũkambĩrĩria na moko maku rĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo atĩrĩ nĩ warathimwo. No Saimo, tĩri ũngĩkũrega, ũkoraga ũndũ wothe ũreka na moko maku, ũndũ ũcio rĩ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Wambagĩrĩria biacara ĩgathira, wambagĩrĩria ũndũ wothe na moko maku, ũndũ ũcio rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũma moko. Moko maku mahana ta me makuo. Na nĩ tũrĩũka gũthomithania atĩrĩrĩ haha, hinya ũrĩa ũkoragwo moko-inĩ. Tũcoke twarie atĩrĩrĩ Saimo haha, hinya ũrĩa ũkoragwo magũrũ-inĩ. No kũhe kĩndũ Ngai arathimaga nĩ mawĩra ma moko maitũ. Na Saimo, moko maingĩ rĩ, moko maku ti ma kawaida. Nĩkĩo moko maku matahana gwa kabirũ. Nĩkĩo moko maku matahana gwa guka wanyu. Ngai akũheire moko tofauti na moko ma andũ arĩa angĩ, tondũ o moko rĩ nĩ marĩ irathimo ciamo. Moko maitũ magwo nĩ gũkorwo marĩ marathime, ũndũ wothe tweka ũgakora atĩrĩrĩ nĩ warathimwo. No moko mangĩaga kĩrathimo kĩa Ngai kiumanagĩte na tĩri, ũkoraga wĩkaga ũndũ, ũndũ ũcio ũgathira. Ũndũ wothe wambĩrĩria nĩ kũraga ũragaga. Na nĩ ndaigire niĩ ndarĩ na thĩna wa moko. Niĩ Saimo he mũndũ, okorwo he mũndũ warathimagwo nĩ Ngai, nĩ Pastor Sam. No thĩinĩ wakwa rĩ, warĩ atĩ indo ciakwa kĩrĩa gĩothe ndanyita rĩ, nĩ kũraga ndoragaga. Nĩ ndĩrona mbeca, yes, no mbeca icio rĩ, ndingĩgũtarĩria ũrĩa njĩkaga nacio. Ningĩ ingĩcokanĩirie mbeca cikinya rĩngĩ ta ona nĩ ndakinyagia mirioni. Nĩ ndakinyagia mirioni. No rĩrĩa ngabunja mbeca icio rĩ, njerekere ikũmbĩ-inĩ rĩakwa rĩ, ndatua gũciruta rĩ, mama igathira, ndineka ũndũ, na kaũndũ karĩa ndeka rĩ, gagaikara hanini, gacoke gathire. Okay. Yani ndĩrenda kuga atĩ nĩ ndĩraruta wĩra na wĩra ũcio wothe ndũrandeithia. Nginya hĩndĩ mũndũ oragia atĩ niĩ ngĩrutaga wĩra wake, tondũ ona ndaruta rĩ, no ngathĩna. Nĩguo. Ndathiĩ wega kũnyita mbeca ti thĩna, no mbeca kũrũma moko Itingĩrũma. Itingĩrũma. Nĩguo. Na hau nĩho ndambĩrĩirie wĩra wa kũhoera moko makwa. Rĩrĩa ngwĩraga ndathire ngĩrwo moko makwa nĩ ma igũ, ngĩteithio nĩ mũnabii wa Ngai kũndũ ndathiĩte, akĩnjĩra mũndũ ũyũ nĩ mwega mũno, no moko make rĩ nĩ macenjanirio, moko make nĩ ma igũ. Tondũ ona kwĩ andũ macenjanĩirio moko ũguo Simon thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ marutaga biacara, na ũngĩona andũ othe marathimĩtwo na wĩra wa biacara na mba nene mangĩaga kwĩmenya, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ mũrathime na biacara, no mbia ciake rĩ itimũteithagia. Nĩguo. Nĩ athũkũmaga, no mbeca ciake rĩ nĩ kũmbũka ciũmbũkaga, tondũ mawĩra ma moko make kumanagia hau rĩ nĩ mathũkirio, kana tĩri rĩ wĩna thĩna, kana kumanagia na hau rĩ mawĩra ma moko make rĩ caitani nĩ amanyitire. Nĩguo. Rĩu ũkoraga magetha nĩmo maraga, nĩ araruta wĩra no magetha gũtirĩ kĩndũ ũrahota gũcokanĩrĩria. Hau kĩanda iga atĩa? Hau kĩanda kauga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ agagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na maoma o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka, ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake. Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru o maoma o ta ũrĩa akwĩrire. Yani ndĩngĩakwĩra ũũ nĩ mwĩhĩtwa Ngai athondekire na mũndũ kana na andũ Isiraeli, na andũ Isiraeli nĩ kuga andũ a Ngai. Ũguo nĩguo mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai athondekaga na ithuĩ, atĩ Jehova nĩagatũtua rũrĩrĩ rũtheru angĩkorwo nĩ tũgũtũũra tũmenyereire o maũma maathani make. Koguo thĩna witũ rĩ nĩ kwaga gwathĩka. Twaga gwathĩka rĩ, naguo tĩri rĩ ũgatũrega, na kumanagia wagũtũrega rĩ, tũkaga kũmenya atĩ tĩri nĩ ũndendikĩtagwo, na kumanagia na hau rĩ ũkarehe ũgarũrũku. Jeremiah 17:13. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini muno muno muno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha, ũguo ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa at cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer, Wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 333313. Karibuni sana. Jeremiah 17:13 ĩkauga atĩrĩrĩ, we Jehova mwĩhoko wa Isiraeli, andũ othe arĩa magũtirikaga rĩ, nĩ magaconorithio. Andũ arĩa othe magũtirikaga nĩ magaconorithio. Alafu onao andũ arĩa mathengaga harĩ we nĩ makandĩkwo marĩtwa mao rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Andũ arĩa othe magũtirikaga rĩ, marĩtwa mao rĩ mandĩkĩtwo rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Na nĩ tũigire haha atĩrĩ Saimo, ta twetĩrĩrĩ family yanyu nĩ yathire kwago. Nĩguo. Ũndũ ũcio wandĩkirwo kũ? Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. We nĩ warutire ihu, ũndũ ũcio rĩ wandĩkirwo kũ? Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. We nĩ waragire mũndũ, ũndũ ũcio rĩ wandĩkĩtwo kũ? Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Na tũtũigire atĩrĩrĩ haha, tĩri nĩ ũbataraga kũdedicatwo tondũ kwĩ ma record na kwĩ maũndũ wandĩkĩte thĩinĩ wa thĩ. Kwĩ record wĩigĩte. Na kumanagia na hau rĩ, ũngĩaga kũdedicate tĩri ũcio rĩ, ũgũkora record iria rĩ nĩcio igũtũra. Nĩguo. Ciarahũkaga kwanyu. Tondũ tũigire atĩrĩ haha Saimo, he family ĩtemenganagwo. Nĩguo. Atemengire guka wao nĩ tondũ nĩ arega kũgaĩrwo mũgũnda. Kumanagia na hau rĩ, ũndũ ũcio wandĩkirwo kũ? Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ. Koguo rĩ, ũngĩaga mũndũ ũgũtharia rĩ, gũkarahũka mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo na atemengane, tondũ kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩcokagĩra thĩinĩ wa family. Ta rĩu rĩ, he mũndũ njũĩ waheire mamu wao nĩgetha endie mũgũnda, agĩthecithie mamu wao cindano. Akĩige kana eke atĩa? Akĩige nĩgetha mahote kwendia mũgũnda na baba wao. Rĩu na nĩguo mekire, agĩthecithio cindano. Rĩu rĩ agĩkĩga, makĩoya mũgũnda makĩwendia. Rĩu ũmũthĩ tũraria nawe ũguo rĩ, nacio ciana ciake rĩ ciranyitire ithe, iramũthecithia cindano. Nĩguo. Tondũ nĩ ironire atĩrĩrĩ, arategĩteranio. Yani ikĩmũthecithia cindano nĩgetha nacio ihote kwendia mũgũnda. Tondũ thĩinĩ wa rũkũngũ-inĩ rwakwa kana tĩri-inĩ rwakwa rĩ, wandĩkĩtwo ũguo, mũndũ ũrĩa athecire nyina mamu wao cindano, koguo nake no nginya agathecwo cindano nĩgetha mũgũnda ũkendio. Nĩguo. No nginya tũ dedicate matĩri maitũ tondũ kwĩ record ikoragwo ciandĩkĩte thĩinĩ wa tĩri-inĩ wa gwitũ. No ngĩaga gũtheria record icio, record ici rĩ, Caitani egũtũra acihũthagĩra ta matharaita ma gũkũhũra. Nĩ record ĩrĩkũ yaragia thĩinĩ wa tĩri-inĩ wa kwanyu? Rĩngĩ nĩ record ya njohi, tondũ maita maingĩ ta reke ngwĩre haha na andũ Saimo, andũ matige gũthaka no maũndũ ma mũthemba ũyũ. Tũrona andũ aingĩ atĩ nĩ kũrathimwo mararathimirwo mĩgũnda, mũndũ akagĩra njohi, agoka agathiĩ makanyua njohi magĩthugumagĩra tĩri-inĩ ũcio, magacoka ũgathiĩ tĩri ũcio ũgaitĩrĩrio njohi. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro kĩa njohi waiga hau, na tĩri ũcio nĩ wandĩkwo atĩ kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũnyuagwo njohi, na tĩri ũyũ rĩ nĩ warathimwo na njohi, koguo gwĩ kĩgongona kĩa njohi. Ũrĩgeragia ciana ciaku itige njohi, ũgakora ciana ciaku rĩ no kũnyua inyuaga njohi, tondũ tĩri wakwa rĩ nĩ wandĩkire njohi. Ndĩrekuo kwĩ rekondi njũru ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa tĩri. Ona maita maingĩ nginya ithuĩ tũgũrĩte mũgũnda, rĩngĩ kwĩna magongona ta macio Saimo, na kwĩ maũndũ tĩri wandĩkĩte mau ma njohi. Rĩngĩ wagũra mũgũnda ũcio nĩ wagu nĩ kũ dedicate, tondũ ũngĩaga gwĩka atĩ ũguo akorwo wana kĩgongona kĩa njohi rĩ, no ũkore ciana ciaku kumanagia na hau ciambĩrĩria kũnyua njohi. Wagũrire mũgũnda ndũĩ nĩkĩ wathire gwĩka, wagũrire ploti, kumanagia na hau ciana ciaku na maũndũ maku mothe magĩthũka na hau, tondũ ndwadedicatire indo icio na ciarĩ moko-inĩ moru. Warĩ kũndũ na kĩrumi ta gĩkĩ, yarĩ na maũndũ mandĩkĩte no we ndwendire kũmenya, waingĩrire thĩinĩ wa maũndũ macio na kumanagia na hau rĩ ũgĩthiĩ na mbere namo. Koguo ũkĩaga kũrenga maũndũ macio na kwarĩria maũndũ macio atĩrĩrĩ, ũyũ tĩri rĩu nĩ wakwa, ũyũ tĩri rĩu nĩ wa Saimo, rĩu maũndũ marĩa marandĩkĩtwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio rĩ nĩ ngũmatharia. Thomera kĩrĩ hau Exodus 40. Exodus 40. Ĩ hau kenda. Nini? Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kũdedicate mũgũnda. Exodus 40 kenda. Ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa ũguo ũkoya maguta marĩa maitanagĩrĩrio. Ũyũ nĩ Ngai ũrera Musa ũguo. Koguo thutha wa ũguo rĩ, ũkoya maguta rĩu marĩa magũitanĩrĩrio, ũitĩrĩrie gĩikaro o na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wakĩo. Ũitĩrĩrie nyũmba ona indo iria ciothe rĩ irĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ndĩrekuga atĩrĩ, mbere ũthiĩte hau na mbere Saimo, ona nĩ ũbatarĩte kũ dedicate indo ciaku. Nĩ ta rĩrĩ Saimo, ndĩragũrĩte ngari ĩno, ngari ĩno ndiũĩ ĩrarĩ naũ. Ndĩragũrĩte nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno rĩ, ndiũĩ ĩrarĩ yaũ. Tokorwo ĩrarĩ ya devoshipper, tokorwo ĩrarĩ ya mũganga. Nĩguo. Tokorwo mũndũ ũrarutagĩra kũu rĩ, ararĩ mũganga. Mũtareke njuge hau tũgĩthiĩ na mbere. Ĩno ĩ nginya kabira ici wonaga haha ta Njaruo na andũ aya angĩ. Nĩguo. Nĩ mendete gũikara nyũmba njerũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Nyũmba ũmũthĩ ĩngĩakwo nyũmba njerũ, nĩo makoragwo marĩ a mbere. Tondũ nĩmetĩkĩtie atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo maikara rĩ, ndĩrĩ na maũndũ, ndĩrĩ na ing'ũki. Ikoragwo ĩnacio. Tondũ nyũmba ĩyo rĩ, ndĩrĩ mũndũ ũmĩthahĩtie, ndĩrĩ na maũndũ ĩkĩirwo. Ĩĩ nĩguo, biũ biũ biũ. Nĩ ũkoraga andũ acio mateng'eranagia. Ũngĩaka kanyũmba kerũ, mateng'eranagia. Makaingĩra. Ona mahondaga mbere, marĩhaga mbere. Tondũ nĩ metĩkĩtie. No rĩu Simon rĩ, ta tua nyũmba yambire gũikarwo mĩaka 80 ta iria cinda ndora. Ciarĩ cia cũcũ wa cũcũ. Mũndũ wa mbere arĩ mũmaraya, acenjanagia hiki. Ĩĩ. Wa kerĩ arĩ mũrogi. Wa gatatũ arĩ ngĩ. Ũcio ũngĩ arĩ mũragani. Ũcio ũngĩ arĩ ona nĩ oregeire mũndũ kũu. Nĩ oregeire mũndũ kũu. Ũcio ũngĩ arĩ mũhoi mĩhianano. Ndakwĩra okaga na nyoka nyũmba. Okaga na, na ciĩng'aurũ, na ciĩmbu. Rĩu Ũcoke ũthiĩ ũikare nyũmba ta ĩyo. Ũcoke rĩu wathiĩ ũikare nyũmba ta ĩyo. Caimo kumanagia na hau rĩ, wambĩrĩrie rĩu kũruta kabiacara gaku. Na nyũmba ĩyo ndũnamĩ-dedicate, ndũnamĩamũra, ndũnamĩtigithũkania na maroho marĩa marathiĩ kũu. Tondũ na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha, maroho gũtirĩ kũndũ mathiaga. Nĩguo. Maroho maikaraga kũndũ ũguo metereire, na kũndũ guothe kwĩna ota. Maroho mau rĩ, tuigire makoragwo mahana njũkĩ. Ũngĩiga mwatũ ũrĩa njũkĩ ciũkaga, ũguo nĩguo maroho mokaga. Ũngĩhingũra kamũrango kanini ũguo ka maũndũ moru, hingo nĩguo maroho makoragwo macuhĩrĩire kũu. O magĩetha tu rĩu. Rĩu rĩkomaga nyũmba ĩyo, ũkaigua ũgĩitwo. Ona kwĩ mũndũ ũmũthĩ ũratwĩrorera haha, kuma agũra mũgũnda ũcio, kuma agaya mũgũnda ũcio, nĩguo mathĩna nginya makwao maumire. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo mathĩna make rĩu ma famĩlĩ yake, nĩguo mathĩna ma ciana ciake maumire, tondũ ndohotire kuoya maguta akĩdedicate indo icio, ndahotire kũhutia indo icio na maguta, ndahotire gũciamũra. Ndĩrekuga atĩrĩrĩ, no nginya wamũre kĩrĩa gĩothe Caimo kĩrĩũkaga moko-inĩ maku. Either kana nĩ ngari, mĩoe ũmĩamũre. Either kana nĩ mburoti, mĩoe ũmĩamũre. Either kana nĩ mũgũnda, mĩoe ũmĩamũre. Either kana nĩ nginya nĩ mũtumia Nĩguo. wahikia, mwamũre. Nĩguo ndũĩ kũrĩa umĩte. Ũtakĩũĩ kũrĩa ũko kũhana. Nĩguo. Nĩ na no oke kwanyu kumanagia na hau thĩna wa kwanyu hau wambĩrĩria hau. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, no nginya mwamũre. Amũre atĩ oya maguta marĩa magũitanĩrĩrio. Nĩguo. Ehe. Eke njuge ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wakĩo, ũkĩamũre, ũgĩtherie, ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wakĩo, cia kũrutwo wĩra nacio, gĩcoke gĩtuo kĩamũre, ona kĩo kĩgongona kĩa mahaki ma njino, ũgagĩitĩrĩria maguta hamwe na indo ciakĩo ciothe, nĩgetha wamũre kĩgongona kĩu, ũgĩtherie, nakĩo kĩgongona kĩu gĩcoke gũtuo kĩamũre mũno. Gĩcoke gũtuo kĩamũre mũno. Nĩ tondũ nĩweka atĩa? Koguo wamũra kĩndũ rĩ, kĩndũ kĩu gĩtuaga kĩamũre mũno. Nĩguo. Tondũ nĩ kĩamũranio na maũndũ marĩa mararĩ nakĩo. Ĩĩ nĩguo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũguo, Simon ndĩrenda kweria haha. Indo ciao rĩ, iratuĩka cina gĩko mũno. Tondũ indo icio rĩ, citiamũrirwo. Cina gĩko gĩa kũrĩa. No ũngĩamũra kĩndũ, woe maguta ũitĩrĩrie mũgũnda waku, kumanagia na hau, mũgũnda ũcio nĩ wamũrwo. Na nĩ watuĩka mwamũre mũno. Na kĩgongona kĩrĩa kĩrarĩ kũu rĩ, kumanagia na hau, gĩko kũrarĩ na kĩgongona kĩũru rĩ, nĩ weheria kĩgongona kĩu, na nĩ wahanda kĩgongona kĩa Ngai. Na kumanagia na hau rĩ, kĩgongona kĩu rĩ, gĩgũtũra gĩkwaragĩrĩria. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ magongona marĩa marĩ indo-inĩ citũ. Magongona marĩa manambarario tĩri-inĩ wa gwitũ. Tondũ magongona mau rĩ, nĩmo tũtwarithagia namo na mbere. Handũ ha kuoya maguta twamũre, we ũratwĩrorera haha, njĩra ĩmwe ya kwamũra indo ciaku nĩ kuoya maguta. Na kumanagia na hau rĩ, na kũmamũra. Namba 2 nĩ kwambĩrĩria kĩgongona kĩngĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa famĩlĩ yaku kana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndĩrire andũ arĩa mũraka nyũmba haha, Simon nĩ nguga haha. Tiga gwaka nyũmba oro ũguo, wake nyũmba ya rumu 16, no karumu kamwe rĩ, ndũngĩona karumu ka mahoya. Nĩ ta gwaka nyũmba thĩinĩ wayo rĩ, wĩkĩre thibitarĩ. Gwaka nyũmba, kwaga kanyũmba ka mahoya nĩ ũndũ ũmwe na gwaka nyũmba ũgacoka ũkaiga chemist yaku kũu thĩinĩ wa nyũmba. Ehe. Nĩguo. Rĩu wagu nĩ gwaka nyũmba thĩinĩ wa kanyũmba kamwe rĩ, ũgatuĩka gaka nĩko kĩgongona gĩakwa. Haha Simon nĩho ndĩrĩhoyagĩra Ngai, haha nĩho tũrĩũkaga na ciana ciakwa, haha nĩho tũrĩũkaga na mũtumia wakwa. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrĩtetagĩra ciana citũ. Haha nĩho tũrĩrutagĩra magongona maitũ, haha nĩho tũrĩambaragĩrĩria, haha nĩho tũrĩraga Ngai mabata maitũ. No waga gwĩka ũguo, caitani amĩkaga cua nĩ atura kanyũmba gake kũu thĩinĩ, karĩa nake arĩũkaga rĩu kũu gũkũhinyĩrĩria, karĩa hana tarĩ ga chemist, kũrĩa ũrĩgĩraga ndawa we, kũrĩa ũrĩgĩraga ndawa cia cancer, kũrĩa ũrĩgĩraga ndawa cia pressure, kũrĩa ũrĩgĩraga ndawa cia cukari. No ũngĩaka kĩgongona ũhe Ngai handũ, tondũ nĩwe mwene indo ciothe. Ndĩrakuwa atĩ Simon, Ngai nĩwe mwene indo ciothe iria cikoragwo gũkũ thĩ. Koguo ũngĩmũhe rĩ, nĩ ngatho ũmũcokagĩria, ti gũkũhoya kũhoyaga nginya mũgũnda ũcio, nĩ gũcokerio mũcokagĩria ngatho. Ta thomera rĩrĩ Psalms 24. Psalms 24 ĩmwe. Thĩ nĩ ya Jehova, thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo, ona indo iria ciothe iyũire gũkũ thĩ rĩ, indo icio rĩ nĩ cia Jehova. Ndĩrakuga atĩrĩrĩ, nĩ ngatho tũmũcokagĩria, nĩguo, tondũ indo ici ciothe ci gũkũ rĩ nĩ ciake, nĩ ciake. Ona thĩ ĩno na tĩri ũcio wĩnaguo rĩ nĩ wake, ona tĩri wa gwa Kenyatta rĩ nĩ wake. Ithuĩ nĩ gũtũhe tũheaga tu tũikarage gũkũ ũguo. Koguo rĩrĩa twamũhe handũ rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, nĩ ngatho tũmũcokagĩria. No rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wĩkaga ũguo akona ta ateithĩtie Ngai mũno. Aca. Ona waruta kĩndũ ũkauga hĩ, nĩwona nĩndĩra-, no nĩ gũcokia wacokia. Nĩ ngatho wacokia. Nĩ ngatho wacokia. Nĩ kũhe ũhetwo, thĩ nĩ ya Jehova ĩno. Nĩ ngatho tu, nĩ niĩ ndĩ kĩrĩa rĩ, nĩ ndaciria cira wa gwitũ wa mũgũnda. Ndaigire ndakwĩria ha gũtirĩ cira mũritũ ta cira wa mĩgũnda. Nĩguo. Ũmũthĩ Simon ingĩigua tũracirĩra mũgũnda na mũndũ. Tiga hingo ĩyo warĩ atĩ no nginya ingĩaciria nĩ ũndũ wa ciana citũ. Tondũ niĩ rĩu ndarĩ baba wao na niĩ ndarĩ mamu wao. Cira ũcio nĩ ũkoragwo wĩ cira gĩko mũno. Nĩguo. Nĩ cira mũritũ, nĩ cira ũrĩaga andũ mũtwe. Andũ maikaragĩra kuma kwa headman wa kwao mũgĩcirĩra cira. Mũgaikara thĩ, mũbuto ũgekĩra iraka, headman no mũbuto ĩngĩ aragũra na mbia ciaku. Andũ magathiĩ magũrũ, andũ makamenana. Na rita rĩa mũico rĩ, mũrigagĩrĩria mũrĩ andũ mamenanĩte mũno, na tĩri rĩ ũkarigĩrĩria gwĩ tĩri mũthahu ũtangĩmũhe kĩndũ. Ndacira cira ũcio rĩ, ndĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ũngĩkandeithia atĩ hotane cira ũyũ, nĩ ngagũcokeria ngatho. Nĩguo. Harĩa haitũ rĩingĩrĩro rĩ, nĩ ngakũhe mburoti ya kanitha. Nĩguo. Ũguo nĩguo ndĩraga Ngai. Tondũ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, cira ũyũ rĩ nĩ mũritũ kũrĩ niĩ, no ndĩna Ngai rĩ nĩ ekũndeithia. Ta makanie ngĩcira cira ũcio, ũndũ ũrĩa itoĩ wa Ngai nĩ ngwĩraga ũrĩa Ngai ahũthagĩra, tondũ ona andũ arĩa twaciraga nao korwo ũmũthĩ me muoyo ona nĩ magĩkuire, no maige mũndũ ũyũ rĩ nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wake. Nĩguo. Tondũ Simon nĩ njĩraga mũrori haha, niĩ ndathiaga toro, niĩ ndirĩ ndona mũndũ Murang'a, no ndathiĩ toro ngarota ngona nĩ ngathĩti ndĩrareherwo. Ngathoma ngona mbica ya mũndũ ũrĩa ngona ngathĩti-inĩ, ndathiĩ Murang'a ndamũhe mathĩna makwa akandeithia. Nĩguo. Ũguo nĩguo ndakorire atĩrĩrĩ, nĩ ndahota gũtoria cira ũcio wa mũgũnda. Arabu Ngai nĩ ahete favor nene mũno. Kũrĩa guothe ndathiaga rĩ, macira-inĩ mau ma mũgũnda rĩ, ndamahe ka history ga gwitũ rĩ, na ũrĩa tũthiĩte rĩ, na ũrĩa thĩnĩkĩte nĩ mũgũnda ũyũ rĩ, ngathikĩrĩrio. Na ndĩrenda kuga ũguo, no andũ arĩa othe twaciraga nao ũhoro wa macira macio rĩ, nginya andũ arĩa mahũthĩkaga kũhakwo acio rĩ, Simon gũtirĩ mũndũ ũtũraga muoyo. Andũ acio othe nginya amwe makuire matarĩ magũrũ, marengagwo magũrũ. Arĩa angĩ makuĩte nĩ cancer cia mĩmero. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ngakũhe handũ hamwe na gũkũ gwitũ rũgongo, nĩ ngagũcokeria ngatho na kamũgũnda kau ngũrengere. Nĩguo. No Ngai nĩ ahotithirie, nĩ ahingũrire Simon rĩ, niĩ ndiũĩ kũndũ ngoka gũtuĩka pastor. Okay. Ndĩ mũhonoku, no ndiũĩ niĩ kũndũ ngoka gũtuĩka pastor. No ndaigua atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, nĩ kũbatara gũcokeria Ngai ngatho na mũgũnda-inĩ ũyũ witũ, tondũ Ngai nĩ atũma ũcoke moko-inĩ makwa rĩ, na ũndũ wa gwaka kĩgongona ho, he either kana nĩ akurinũ magoka, Nĩguo. either kana nĩ a magoka, ndaigĩte andũ arĩa magoka matarĩ na kanitha rĩ, niĩ Simon nĩ ngamahe hau Gĩta kĩgongona gĩa gũcokeria Ngai ngatho atĩ mwathani rĩ nĩ ũtũmĩte mũgũnda ũyũ ũcoke moko-inĩ maitũ, mwathani nĩ ũtũmĩte ciana citũ ciage gũtuĩka cia ngoriai, nĩ ũtũmĩte ciana citũ mwathani twage kũrerwo orphanage, koguo nĩ ngaruta ta igongona rĩa gũcokeria ngatho. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndiamenyaga Saimo ũrĩa Ngai agacoka gwĩka thĩinĩ wakwa. Rĩu rĩ nĩguo ndagĩkire gũkũ Ngai agĩkĩndua mũhunjia rĩu ndoka Nairobi. Na hingo ĩyo rĩ nĩ ndagũraga broti ya kanitha na kĩrĩa kĩnene mũno nginya hingo ĩyo atĩ mwathani he mbeca ngwakĩre kĩgongona ta kĩrĩa ndakwĩrĩte nĩ ngakũhe. Ndiamenyaga atĩrĩrĩ Ngai ndendaga ndĩmũhe kamũgũnda kau gaitũ, endaga akahũthĩra ndĩmwakĩre kĩgongona njethe mbeca, Saimo he mbeca, Saimo he mũndũ ũrĩa ũngĩ he mbeca, Mbũgua he mbeca, ndĩmwakĩre kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Saimo nĩkĩo gĩtũmaga wone ngĩtungatĩra Ngai na njĩra nene mũno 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 mũno, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire na Ngai atĩ nĩ ngamwakĩra kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, nĩ ngaheana handũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake. Nĩkĩo wonaga ndakire kanitha ona ngĩkomboraga ndakire kanitha ndirĩ gwakwa nĩ tondũ nĩ kĩarĩ na njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, indo ici ciothe rĩ Ngai akoragwo atũhete tũmũtuge nacio kana tũmwambararie nacio, na tweka ũguo rĩ tũmenye ona ithuĩ rĩ tũrĩ a Ngai. Indo ici ciothe ci gũkũ thĩ nĩ cia Ngai, ithuĩ nĩ gũtwĩhokera tu atwĩhokeire. No ũngĩaga kwĩhokeka na indo ici, Saimo tũigire atĩrĩrĩ, Ngai no ehokere mũndũ ũngĩ ũrĩa mwĩhokeku nacio. Koguo nĩ wega kũmenyerera maathani ma Ngai, nĩ wega gũkorwo wĩ mũthingu, tondũ Ngai no ahe mũndũ ũngĩ mũthingu. Thomera rĩrĩ, thomera haha tu, thomera Deuteronomy 11:13. Deuteronomy 11:13. Ikũmi na ĩmwe 13. Ĩkauga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mũngĩrũmia na kĩyo mũno maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, mwendage Jehova Ngai wanyu na mũmũtungatĩre na ngoro yanyu yothe, mũmũtungate na ngoro yanyu yothe, ona muoyo wanyu wothe, ona mĩoyo yanyu yothe, nĩ ndĩrĩmũheaga mbura, nĩ ndĩrĩmũheaga number 1 mbura. Saimo ta rĩu ũmũthĩ ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ uragia mbura yake. Nĩguo. Na maita maingĩ nginya Ngai aturagĩria mbura nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩguo. Na akamiuria nĩ tondũ kwĩna andũ athingu. Nĩguo. Rĩu Ngai agĩũka kũrathima andũ acio athingu rĩ, nginya andũ arĩa matarĩ athingu rĩ makarathimĩrwo ho. No ithuothe Saimo tũngĩagana na tũtige Ngai, Ngai he kĩndũ kĩmwe angĩka, Ngai nĩ aragia na igũrũ. Nĩguo. Akarĩra we igũrũ ndũkae kuria mbura. No tũngĩathĩka rĩ, kĩndũ kĩa mbere, kĩrathimo kĩa mbere rĩ kĩrĩa Ngai angĩka rĩ nĩ kuria mbura. Amiurie kũ? Nĩ ndĩrĩmũheaga mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya. Nĩ ndĩmuragĩra mbura nĩgetha yurage kĩmera kĩayo gĩakinya bũrũri wanyu, o kĩmera kĩayo gĩakinya. Ũgakora atĩrĩrĩ, kĩmera gĩkĩ gũtinaga mbura, kĩmera gĩkĩ gĩtinaga mbura, yani tondũ nginya imera rĩ season ciothe rĩ nĩ ikoragwo itĩĩte Ngai. No hĩndĩ ciothe Saimo twaremera Ngai na twaga kũ dedicate mĩgũnda itũ waganu kumanagĩra hau rĩ twamĩ na waganu, tondũ kwĩ andũ ũmũthĩ ũguo madedicatĩte mĩgũnda yao na waganu. Nĩguo. Mamiamũrĩte na waganu. Magongona maingĩ ũrona Saimo makoretwo marutĩirwo rĩngĩ mĩgũnda ĩngĩ, ona nĩ tha cia Ngai itũmaga aciurĩrie mbura. No Saimo ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku, mbura nginya irathimo no kwage nginya mbura ĩno. Ngai ndĩ Saimo angĩaga gũkurĩria mbura ya irathimo ciake akamĩatha, we mbura urĩra Mbũgua, we mbura urĩra Saimo, tondũ Ngai ena hinya wa gwĩka ũguo. No ĩkorwo ĩtarĩ mbura ĩno, no nĩ mbura ya irathimo. Ũgakora atĩ Saimo ndũnomĩrwo. Ũmũthĩ maita maingĩ tũtũraga werũ-inĩ na mwathani akarekereria desert thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũremi. Nĩguo. Ũgakora we no kũmĩrwo ũmagĩrwo, ũthiaga kũndũ ũgakorwo nĩ womĩrwo. Nĩguo. Na nĩ wanjĩrire haha nginya kũndũ kũrĩa kwĩ magongona moru, kũndũ kũrĩa kũrĩ arogi, gũtũraga kũmĩte, gũtũraga kũmĩte. Na andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩkĩo tũmĩirwo. Tũngĩcokerera Ngai nginya mĩtũrĩre itũ Saimo no yororoe. Tũngĩcokerera Ngai, Ngai no athe mbura thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No ũremi nĩguo ũtũmĩte tũmĩrwo. Nĩguo. Ũremi. Saimo nĩ ũngĩnjũria ũrĩa oparĩtaga ndingĩkwĩra. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Nĩ ũngĩnjũria Nĩguo. ndingĩkwĩra. Na no ũrigwo kwĩ mũndũ ũmwe makoragwo mekĩriga tondũ nĩ ũkoraga nĩ weka maũndũ ũkarigwo ndĩrekire atĩa. Ndakwendi ũngĩnjũria atĩrĩ, Pastor Sam ũikaraga atĩa? Nĩguo. Na ndiaga mũndũ. Na ndihenagia mũndũ. No ũngĩnjũria atĩrĩ, ũrĩa njikaraga ndiũĩ. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athaga mbura. Ĩĩ nĩguo. Ĩkaurĩra mũtũrĩre wakwa. Nĩ njũĩ Ngai nĩ athaga mbura ĩkaurĩra ciana ciakwa. Ngai he maũndũ ũngĩnjathĩkĩra, ndĩrabatara tu gwathĩka. Simo ũngĩathĩkĩra Ngai, he mbura ũrabatara tu ũgwathĩkĩra tu Ngai. Mwathani ĩno ndĩrabatara gũgwathĩkĩrwo, mwathani ndĩrabatara gũgwĩtĩkio, tondũ gwathĩka rĩ nĩ gwĩtĩkia. Ũkorwo tu na wĩtĩkio na Ngai, he maũndũ mangĩ Ngai arĩathaga. Arĩathaga mbura ũkaigua nĩ yahiũka. Onokorwo ndĩnaura nene rĩ, he karũthuthu ũkagera. Onokorwo ndĩnaura nene rĩ, he gatata Simo mwathani areka gagũtatĩre. Na andũ aingĩ arĩa mendete Ngai na arĩa mehokete Ngai, ũguo nĩguo andũ a Ngai tũoparĩtaga. Ti tondũ wa kĩo gitũ, ũgakora tu Ngai ma ũtugi wa Ngai tu mũno wa kũgwĩra. Ti tondũ ũrĩa weka wega tu ma, ũgakora tu ma kwĩ ũtugi wa Ngai woka tu wa kũgwĩra. Ti tondũ ũrĩa wĩ mũthingu mũno ma, no ũtugi wa Ngai tu ma nĩ woka tu wa kũgwĩra. Ũguo nĩguo Ngai endaga tũoparĩtage. Simo ti kwĩgana haha thĩinĩ wa mĩtambo, no niĩ nĩ nyendete Ngai, no niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, na gwĩtĩkia Ngai ũguo Ngai ananduta thĩinĩ wa werũ-inĩ. Ona ndaikara thĩinĩ wa werũ-inĩ, ũmate agoka tu akanjeheria thĩinĩ wa ũmũ-inĩ ũcio, na ngambĩrĩria kũ enjoy irathimo cia Ngai. Hau kĩndĩ raiga atĩa? Hau kĩandĩ kauga atĩrĩrĩ, haya njokere haha njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩmũheaga mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya, o mbura ya mũringo ona ya gũkũria irio, nĩgetha ũhotage gũcokereria irio ciaku ũgaciita makũmbĩ, ona ndibei yaku ona maguta maku. Na niĩ nĩngatũma mawerũ maku magĩe na nyeki ya kũrĩagwo nĩ ũhiũ waku, nawe nĩ ũrĩrĩaga ũkahũna. Tamaka, imagine ici nĩcio irathimo iria tĩri ũngĩgwathĩka na ũdedicate tĩri waku. Ici nĩcio irathimo iria ciagwo nĩ gwĩka atĩ wenda Ngai tu, wahingia tu Ngai atĩ Ngai ndagakuma gĩa kũrĩa. Na ũnjugire hakwa, ũngĩona mũndũ ũrahũta nĩ kĩrumi. Nĩguo. Ngai agakũhe tu gĩkeno, tondũ ibei ĩrũgamagĩra gĩkeno, agakũhe tu thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai agatha tu gĩthayũ gĩkauma ũguo tu ma ona ũtarĩ kĩndũ. Mwathani wakwa atĩ makwĩ thayũ akũhete, tondũ Simon no ũkorwo na mbeca no thayũ ũkorwo ndũrĩ, no ũkorwo na irio no kũrĩa ũgakora atĩ ndũhotaga nginya kũrĩa. Nĩ maũndũ marĩa makũhatĩkĩte. Kĩndũ kĩa mbere atĩ no nginya wathĩkĩre Ngai. Ũngĩdedicate tĩri rĩ, maũndũ maya nĩ megũka atĩa? Nĩ megũkorwo me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Simon no nginya wende Ngai. Wadedicate tĩri waku, enda Ngai. Tondũ ningĩ ũngĩdedicate tĩri wage kwenda Ngai, he maũndũ matangĩgwathĩkĩra tĩri-inĩ. Thomera thĩinĩ wa Deuteronomy 6:4, ũndũ wa gatatũ nĩ kwenda Ngai. Deuteronomy 6. Ta imagine Ngai atĩrĩ, nginya tĩri ũkũruta nginya maguta. Ĩma. Maguta. Tĩri ũkũruta nginya maguta ma. Ũgakũhe nginya maguta tĩri. 6:4 kauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we Isiraeli, thikĩrĩria Jehova Ngai witũ, we wiki nowe Jehova. Thikĩrĩria Jehova Ngai witũ nowe wiki. Haya, hau hangĩ kauga atĩrĩrĩ, nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe. Nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe. Ũndũ ũcio ũngĩ kũdedicate mũgũnda waku, no nginya wende Jehova na ngoro yaku yothe. Na Simon, ũyũ nĩguo thĩna witũ, nĩ twendaga Ngai no ti ngoro citũ ciothe. Maita maingĩ he mũndũ ũranjĩrire, no nĩ mũndũ mũtũrĩku ũraririe rũnano, atĩ angĩigĩrwo mirioni 5 haha rĩ, na igĩrwo Ngai rĩ, atĩ angĩcagũra Ngai, angĩcagũra mbeca. Angĩcagũra mbeca. Atĩ handũ ha kuoya Ngai. Ngai angiuga ndakũrĩa mbeca icio. Rĩu nĩ kũriganwo ũguo. Maita maingĩ Simon ũkoraga twendaga mbeca, tũkenda family citũ, tũkenda ciana citũ, handũ ha kwenda Ngai. No nginya wende Ngai, meciria maku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe. Ũngĩenda Ngai na njĩra icio rĩ, no nginya Ngai arie na tĩri, na no nginya tĩri rĩ Ũkũhe indo ici ingĩ ciothe. No ũngĩona atĩ ũrenda indo gũkĩra Ngai, we wĩna thĩna, nacio indo icio citingĩkwenda. Ndĩrakuga atĩrĩ, ũngĩenda Ngai ona indo ici ingĩ ciothe rĩ, no gũkwenda cingĩkwenda. No ũngĩaga kwenda Ngai, ũkoraga kumanagia na hau rĩ, indo ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ gũgũthũra. No tũrore Saimo mũndũ ta Ibrahimu. Ibrahimu kũrĩa Ngai guothe amũtũmaga rĩ, kũndũ kũu nĩ amenyaga, kũndũ kũu ti gwake. Nĩguo. Na kũndũ guothe Ibrahimu athiaga rĩ, athiaga akapossess, akegwatĩra kũndũ kũu. Kũpossess rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu rĩ, nĩ gwatuĩka gwake. Nĩ wegwatĩra. No kũndũ guothe ũrĩa egwatagĩra rĩ, akagĩra Ngai kĩgongona kũu. Nĩguo. Akarutĩra Ngai kĩgongona. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 12 rĩ, 7 rĩ, Ngai arĩria mũndũ wetagwo Ibrahimu rĩ, kumanagia na hau rĩ, Ibrahimu akĩire kĩgongona hau. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩ, hĩndĩ ciothe gwakorwo na kĩgongona kĩa Ngai rĩ, thĩinĩ wa family yaku rĩ, kĩgongona kĩu rĩ, nĩ gũkwarĩrĩria gĩkwaragĩrĩria. Na hĩndĩ ciothe gwakorwo na kĩgongona kĩa ngoma rĩ, kĩgongona kĩu rĩ, nĩ kwaria kĩaragia. Ona kĩgongona no gĩkwaria. O kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩguo. Na nĩkĩo nginya Elijah areta anabii ambarie kamera, akai kĩgongona kĩanyu harĩa, na ithuĩ twake gitũ haha, tuone nĩ kĩaũ gĩgũcokia. Tondũ o kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, either kana nĩ kĩa ũndũire, nĩguo, either kana nĩ kĩa Ngai, either kana nĩ kĩa ngoma, either o kĩgongona gĩothe nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na gũtirĩ kĩgongona gĩtacokagia. Nĩguo. Nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Koguo nĩ wega mũno kũmenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu wambararia. Nĩ wega kwambararia kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa family yaku kana thĩinĩ wa tĩri yaku. Ũcio ũndũ wa gatatũ, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragia. Nĩ ũgũthomera haha tu ĩno. Ngwĩciria nĩ tũgathiĩ na mbere rita rĩngĩ. Nĩ tũgathiĩ na mbere. No thomere ĩno Alawii. Alawii 27:16. Okay. Alawii 27. Maũndũ ma Alawii 16. Ĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, mũndũ angĩkamũrĩra angĩkamũrĩra Jehova gĩcigo kĩa mũgũnda gĩthaka-inĩ kĩrĩa egwatĩire gĩgĩtuĩke gĩake, nĩ ũgatua thogora wakĩo o ta ũrĩa mbeũ ĩrĩa ĩngĩhandwo ho cigana. Mũndũ angĩkamũrĩra Jehova rĩ, gĩcigo kana kĩpiece kĩa mũgũnda wake, nĩguo, ũrĩa egwatĩire, tondũ tugire indo ici ciothe menya nĩ cia Ngai. Nĩguo. Kĩguo gĩcigo gĩothe kĩrĩa wĩgwatĩire rĩ, ũngĩkamũrĩra Jehova rĩ, mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ agatua thogora wakĩo kũringana na indo ciothe iria ihandĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio, iria cigana. Yani atĩ kũringana na maciaro marĩa maciarĩtwo, kũringana na baida ĩrĩa yonekete thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio rĩ, o ũguo igana rĩ, mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩwe ũgatua kĩrĩa mũndũ ũcio akaruta kũringana na mbeũ, kũringana na kĩrĩa gĩaciarwo. Nĩguo. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩrĩrĩ, Ngai kĩrĩa endaga rĩ, na nĩ tũigire haha, Ngai akũheaga mbegũ, mwenyewe akamĩitĩrĩria maĩ, mwenyewe akamĩkũria, no nĩgetha ndũkanage mbegũ ya kũhanda rĩ, ũkamũnengere mbegũ ĩmwe, ũkamĩiga thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩake, nĩgetha Saimo ũrĩa ũkabatara mbegũ ĩrĩ rĩ, Ngai agakũhe mbegũ ĩngĩ. Na nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai rero nĩ gũtua agatua kũringana na baida ĩrĩa ĩgaciarwo, kũringana na magetha marĩa makagethwo rĩ, mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩwe ũgatua kĩrĩa gĩkarutwo. Koguo no ũhũthĩre mũthĩnjĩri Ngai kũ-dedicate indo ciaku, kana no indo imwe ũcineane thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na kumanagia na hau rĩ, indo icio cia Ngai rĩ, ihana tarĩ kĩgongona kana tarĩ mbeũ waneana ya mĩgũnda, kũringana na gĩcigo kĩrĩa wĩgwatĩire, nĩgetha ndũkanage mbegũ. Saimo ngũhe kĩndũ haha, andũ arĩa magũrĩte, ngũhe thiri haha, andũ arĩa magũrĩte mũgũnda, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda, niĩ nĩ ngũrĩte, no gwitũ nĩ gũtundio ndatunyagwo. Nĩguo. No mwathani andathimĩte na mũgũnda handũ hangĩ ngakĩgũra. Nguga atĩrĩ, na mũndũ ũrĩa ũngĩ agakĩgũra handũ hangĩ. Ũngĩkenda gũtũria mbeũ ĩno ya mũgũnda rĩ, atĩ toyo kũgũra, ciana ciaku ikaga kũgũra. Nĩguo. Ũmenye Ngai ũguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gũtũrathima. Saimo ndagũra mũgũnda, ciana ciakwa nacio ikagũra, ciana cia ciana ciakwa nacio ikagũra, ciana cia ciana ciakwa nacio ikagũra. No tondũ nĩ kũrĩ mbegũ twaneanire kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ maciaro twaneanire kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ indo twaneanire kwĩ Ngai, tũkĩneana mbeũ ya kũhanda, yani kũrĩ kũu tuona rĩ, tũgĩcokia kwĩ Ngai. No ũkoraga atĩrĩrĩ, ũragũra mũgũnda ciana ciaku ikendia, handũ ha ciongerere rĩ, nĩ kwendia ciendirie, tondũ gũtirĩ mbeũ kĩu wareire wacokirie ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai. Koguo rĩ, mbeũ yaku yothe rĩ, woire ũkĩrĩa, koguo ndũrĩ kĩndũ ũgũtwarithagia na mbere, gũtirĩ mbeũ ĩngĩ ya kũhanda mĩgũnda kũu. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ atuaga akaiga atĩrĩ, Saimo, ĩ kũringana na wendi ũyũ wa mũgũnda rĩ, we kumanagia na hau rĩ, kĩrĩa ndona haha rĩ, rĩu rĩ, no njoe mbeca ici 100,000 ndĩcineane kwa Ngai, nĩgetha mbeca ici rĩ ituĩke kĩgongona kwĩ Ngai, na ikarĩo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Ikarĩo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Koguo nĩkĩ ngeka? Nĩ gũkombithia ndakombithia Ngai. Na ndũngĩkombithia Ngai Saimo wage gũkagetha, tondũ ciarĩo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, hingo athĩnjĩri Ngai nĩ marĩaga mbeca icio, na kumanagia na hau rĩ, ciarĩo nĩ andũ arĩa matarĩ kĩndũ. Koguo wahe andũ arĩa matarĩ kĩndũ rĩ, nĩ kwonjorithia wanjorithia, nĩ mbeũ yaku yathiĩ na mbere na gũciarana, tondũ maciaro rĩ, nĩ wetĩkia atĩ nĩ ma Ngai, na kumanagia na hau rĩ, maciaro macio rĩ, magathiĩ na mbere na gũtherema. No twagaga maciaro, na tuona maciaro ciana citũ ikaga, tondũ tũtiũĩ kũneana kwĩ Ngai kana gwaka kĩgongona gĩa gũtwarĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, nĩkĩo twagaga magetha. No ũngĩka maũndũ maya tũraria haha, Saimo, kumanagia na hau magetha maku nĩ mekũingĩha, tondũ ta reke njĩre andũ haha, Ngai ndagwĩtagia kĩrĩa atakũhete, Ngai agwĩtagia kĩrĩa akũhe. Na nĩkĩo oiga atĩ kĩrĩa gĩgaciarwo kuma mũgũnda-inĩ ũcio, ti wagũra mũgũnda, bainda ĩrĩa ũkaheo nĩ tĩri-inĩ ũcio ũgatwarĩra mũthĩnjĩri Ngai, nĩwe ũgatua. Koguo niĩ ndĩna hinya wa gũgũtuĩra Saimo. Na ndĩna hinya wa kuga atĩrĩrĩ, kũringana na mũgũnda ũcio wagũrĩte mbeca cigana, ĩ indo ici rĩ, he andũ arĩa matarĩ kĩndũ, na irĩo rĩ, nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩkwaragĩrĩrie. No twaga gwĩka ũguo, ũkoraga mbeca icio iregwo nĩ mĩrimũ, na athĩnjĩri Ngai nĩo marĩaga mathĩna maku, nĩo marĩaga mĩrimũ yaku, athĩnjĩri Ngai nĩo marĩaga ndwari cia gwaku. Hau kĩandĩka iga atĩa? Hau kĩandĩka uga atĩrĩrĩ, haya reke, cairi ya kĩbaba kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo omeri ĩngĩkorwo nĩyo ĩngĩhandwo gĩcigo kĩu, yatũma thogora wakĩo ũtuĩke cekeri 50 cia betha. Ũngĩka, yani ĩraiga atĩrĩrĩ, ona wagũra mũgũnda ũcio rĩ, cekeri kĩrĩa uma hau rĩ, ũkaringithania, yani maciaro marĩa wagetha hau rĩ, ũkamaringithania na mbeca. Koguo na noguo kwagĩrĩire. Saimo, kĩrĩa wagũra rĩ, cekeri ĩyo wahanda hau rĩ, wagetha rĩ, cekeri ĩyo ya kĩbaba kĩu kĩmwe kĩa omeri rĩ, ũkamĩringithania na mbeca, tondũ nĩ wakũria. Ũmenye we tiwe wakũria cekeri ĩyo, he Ngai ũrĩa wakũria cekeri ĩyo, ũkamĩringithania na mbeca, ũke ũrehere Pastor Sam, ũrehere Pastor Saimo, amĩringithanie na mbeca, ahe ciana cia ngoriai, ahe atumia ngoriai, na icio ingĩ arĩe, tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩwe ũrĩaga kĩrumi gĩaku. Nĩguo. Mũthĩnjĩri no ũrĩaga kĩrumi gĩaku. Pastor nĩwe ũrĩaga kĩrumi gĩaku. Pastor nĩwe ũrĩaga irumi cia tĩri. Nĩguo. Ciana cia ngoriai nĩcio irĩaga irumi cia tĩri. Atumia ndigwa nĩo marĩaga kĩrumi gĩa tĩri. Koguo maga kũgĩa kĩrumi, maga kũrĩa kĩrumi gĩaku, we hĩndĩ ciothe ũrĩa oparĩtaga anda kĩrumi. Nĩwe ũrĩkoragwo wĩna kĩrumi kĩu. Nĩwe ũrĩrĩaga kĩrumi kĩu. Na andũ aingĩ makoragwo marĩaga irumi ciao tondũ matiũĩ gwĩka ũũ. Thomera tu ĩno ya mũico tu. Thomera ĩno. Thomera tu na nĩndahinga. Atũmwo 4:34. No ambĩrĩrie 32, ambĩrĩrie 32, 32. Atũmwo inya? 32. 32. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nao arĩa othe a thiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe, ngoro ona roho, na gũtirĩ mũndũ wao woigaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo icio, kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki. Aya nĩ atũmwo. No indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Ĩĩ, na mbere rĩu. Haya, 33. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nao atũmwo nĩ maheanaga ũira wao wa kũriũka kwa Mwathani Jesũ mena hinya mũnene, nao othe magĩitĩrĩrio wega na Ngai mũingĩ. Magĩitĩrĩrio wega na Ngai mũingĩ. Na Ngai mũingĩ. Oh, grace, grace. Amu thiritũ-inĩ yao rĩ, gũtiarĩ mũndũ wagĩte kĩndũ. Amu thiritũ-inĩ yao. Nĩ gũkorwo arĩa othe marĩ na ithaka kana nyũmba nĩ maciendirie magĩtwara mbia iria cioimĩte. Ũguo maretwo. Saimo nĩ mũrori witũ haha. Nĩ gũkorwo yani andũ aya othe arĩa mabuataga atũmwo rĩ kana atũmwo aya rĩ gũtirĩ mũndũ wagaga kĩndũ. Nĩguo. Nginya atũmwo aya. Na kumanagia na hau rĩ kanitha rĩ nĩ hinya wongererekaga. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya rĩ nĩ mendagia nyũmba. Nĩguo. Nwanyita makendia ithaka mĩgũnda magacoka mendia ithaka rĩ ngũrĩkĩrie hau rĩ makoya indo icio makoya tithe. Nĩguo. Ya indo icio mendia makamĩtwara kũ magũrũ-inĩ. Ta thoma hau makamĩtwara kũ matwaraga kũ? Marĩ na ithaka kana nyũmba nĩ maciendirie magĩtwara mbia iria cioimĩte magĩciga thĩ kũrĩa atũmwo maikaire na mũndũ o mũndũ akagayagĩrwo o ta ũrĩa mabata make matariĩ. Ikũrũka hau kĩanda. Ikũrũka hau kĩanda ũrekia atĩrĩrĩ. Kĩndĩha make nĩguo hatikahĩngĩce. Na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jusufu ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba. Narĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuga mũmanĩrĩria. Nake arĩ Mũlawii waciarĩirwo Kuporo. Mũndũ ũcio tondũ arĩ na gĩthaka nĩakĩendirie agĩtwara mbia iria kĩoimĩte agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Ndĩraiga fashion ingĩ iraiga atĩrĩrĩ ndacigire thĩ acitwarire magũrũ-inĩ. Agĩcitwarire magũrũ-inĩ. Koguo andũ aya mendia indo ciao rĩ matwaraga kũ magũrũ-inĩ. Ona ĩkĩra hau matwaraga thĩ. Nĩkĩ gĩatũma meke atĩ nĩ kũ dedicate ma dedicate indo ciao tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na indo cia Ngai iria agĩrĩirwo nĩ kũnengerwo nĩ kwarĩ na mbeca cia kĩrumi. Koguo rĩ matwaraga kũ ministry-inĩ tondũ magũrũ rĩ marũgamagĩrĩra ministry. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ magũrũ marĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩkĩo nginya mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya rĩ ũrĩa watũrire cuba yake ya maguta rĩ athire akĩmĩatũra agĩthambia Kristo nayo magũrũ akĩmĩiga magũrũ-inĩ make. Koguo akĩmĩiga ministry-inĩ ya Jesu Kristo. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩ waga kũiga kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa ministry rĩ gĩthiaga thĩinĩ wa ũtungata ũngĩ. Okay. Nĩ kũrĩ indo cia ministry na waga kũiga indo cia ũtungata harĩa ciagĩrĩire rĩ cithiaga ministry ĩngĩ ya mĩrimũ ya maũndũ ya ing'ũki ya maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na nĩkĩo aya mendagia magacoka makagaĩra andũ kanitha ndũkage mbeca. Magacoka makahe atumia ndigwa makahe andũ arĩa mena mabatara. Na kanitha ũguo nĩguo yagwo nĩ gwĩka. Simon na mũndũ ũranjĩndũre haha ithuĩ kanitha ndona nginya Mũlawi ũyũ endirie tiga kĩ nginya pastor endia. Wendie mũgũnda waku pastor wendie tau niĩ ngĩendia mũgũnda wakwa no nginya njoe gĩcunjĩ gĩakwa ndĩgĩtware magũrũ-inĩ ndĩkĩingĩrie ministry-inĩ. Tondũ nginya Mũlawi ũyũ arĩ o Mũlawi oire agĩtwara thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩyo yake akĩruta. Koguo nĩgetha kanitha rĩ ndũkage kĩndũ na andũ arĩa makũrigicĩirie matarĩ kĩndũ rĩ matikae kwaga kĩndũ. Ĩno ĩtige nĩ wĩyendi kanitha yagu nĩ kũrũgamagĩra ta itũra rĩrĩ. Andũ makaretĩkĩra kũrehe indo thĩinĩ wa kanitha. Kanitha rĩ ĩkarũgamĩrĩra andũ arĩa mena thĩna andũ arĩa matarĩ kĩndũ ĩkahingia mabataro ma andũ arĩa angĩ. Andũ mendia ithaka magoka. No kanitha ya thĩna andũ nĩ gũthĩna mathĩnaga. Kanitha ĩngĩthĩna andũ nĩ mathĩna. Na njuge hau ndĩkie hau na ti gwĩtetera. Kanitha ĩkoragwo ĩhana family yaku ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Family yaku ũrĩa ĩgwĩtagia irio kanitha nĩ mũtumia ũngĩ. Kanitha nĩ mũtumia. Tau nĩ anjĩtia nĩ gwĩtagia token nĩ gwĩtagia maĩ nĩ marĩhagwo tũtingĩhoya mbura yume na igũrũ nĩ gwĩtagia thitima nĩ gwĩtagia mabataro marĩa kwĩ mũndũ ũgũka Simon kanitha-inĩ wone atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arabatara gĩa kũrĩa mũndũ ũyũ nĩ arabatara mahoya tu mũndũ ũyũ arabatara kũrĩhĩrwo nyũmba mũndũ ũyũ arabatara kũmĩrĩrio. Ũguo nĩguo atũmwo maikaraga maikaraga na wendani makagayanaga kĩrĩa mena kĩo. Na kumanagia na hau rĩ kanitha ũkagĩa hinya. Na kanitha ũngĩaga hinya wage indo wage indo kanitha wage hinya hingo ĩyo kumanagia na hau andũ nĩ gũthĩna mathĩnaga. No kanitha ũngĩtonga andũ nĩ gũtonga matongaga. Na nĩkĩo caitani arũaga na kanitha ũguo ndũkae kũgĩa na mbeca nĩgetha andũ mathĩne mamene Ngai. Tondũ kanitha watonga ona ithuĩ nĩ twatonga. Atũmwo nĩ mamenyete thiri ĩno mendia indo ciao mahũra biacara ona Alawi magatokia indo imwe ministry nĩgetha mahote gũteithia athĩni andũ arĩa matarĩ kĩndũ andũ makaheagwo kũringana na mabataro mao. Na kumanagia na hau kanitha rĩ ũkagĩa na hinya. Koguo nĩ ngwenda kuga haha indo ũcio ũngĩ nĩ gũtwara indo ciaku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wendie mũgũnda waku maciaro maku we wagũra maciaro ma mbere maku we matware. Ũngĩthoma hau ndikwenda gũthoma rĩ Anania rĩ na Safira tathoma hau tuthomere hau kĩanda tu tuthomere hau tu ha nĩ ithano thi ithano ĩmwe tũrĩkie tu na hau tu ũndũ ĩno nĩ yeka atĩ ithano ĩmwe ithano ĩmwe kuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ mũndũ wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo agĩtigĩria mbia imwe cia iria kĩoimĩte gĩthaka kĩarĩ kĩau gĩake agĩtwara imwe agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire agĩciga magũrũ-inĩ harĩa atũmwo maikaire nake mũtumia agĩkorwo nĩamenyete ũhoro ũcio nĩmarĩkanĩire tũtigũtwara ciothe nowe Petero akĩmwĩra atĩrĩ Anania nĩkĩĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Shaitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte Paulo amenyire nakĩ Petero amenyire nakĩ nĩ roho nĩ roho ũguo nĩguo roho atũmenyithagia maũndũ maku nginya marĩa ũhithĩte nĩguo nginya mbeca iria wĩ nacio arabu rĩrĩa kĩrĩikaire oro ũguo rĩ githĩ gĩtira gĩikaire kĩrĩ o gĩaku githĩ rĩrĩa ũtarakĩendetie rĩ ithiĩ gĩthaka kĩu gĩtiragĩrĩ o gĩaku nĩguo ona kĩarĩkia kwendio rĩ githĩ mbia iria kĩroimĩte itirakĩrĩ o ciaku wĩke ũrĩa ũkwenda nacio ona kĩarĩkia kwendio rĩ ithiĩ mbeca icio itirarĩ ciaku atĩrĩrĩ wĩcirĩtie ũhoro na ngoro yaku atĩa ti mũndũ wahenia no Ngai nake Anania aigua ciugo icio akĩgwa thĩ agĩtuĩkana nao andũ othe arĩa maiguire ũhoro ũcio magĩkĩnyitwo nĩ guoya twambe tũtigĩre hau nĩkĩ gĩatũma akue nĩ kũhenania ona nĩ egũtwarĩte nĩguo ithiĩ ndegũtwarĩte we tũnini nĩ ekũgaĩte ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ tũtiraria ũhoro wa gũkua rĩu kũu mwĩrĩ andũ makuaga kĩroho ũyũ nĩ egũtwarĩte tũnini ta tuatĩrĩrĩ Saimo ũmũthĩ nĩ andũ igana mendetie ithaka ciao nĩguo niĩ ndiraiga ũtware nĩwanyita na ũkoya indo ciaku ciothe ũkarĩa tondũ tugire tĩri nĩ wa Ngai na kumanagia na hau warĩa rĩ ndũrĩ kĩndũ waneana ona kĩ kwa Ngai na angĩkorwo mũndũ nĩ kanuthu no nĩ akua ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ makuĩte kĩroho mĩgũnda itũ ĩgakua nginya mũtumia wake rĩ agĩkua agũire hau agĩkua nĩ tondũ nĩ kũhenania na ithaka nyingĩ ũmũthĩ na andũ aingĩ mũratwĩrorera haha maihũrĩte maheni nĩwendirie wĩna indo nĩ ciaku gũtirĩ mũndũ gwĩka atĩ no nĩ maheni matũmĩte bamĩrĩ yaku ciana ciaku ũkue kĩroho mĩtũrĩre yakue indo ciaku cia thakame ikue maũndũ maku mothe makue nĩ tondũ nĩ wahenirie Roho Mũtheru wa Ngai na nĩ tũigire haha aria ma tiga gũtinda ũkĩhenia mũndũ aria ma tiga kũhenia roho wega kwendia rĩ nĩ gĩaku ona wendia rĩ nĩ gĩaku kĩrĩa wamũkĩra rĩ kũringana na mũgũnda ũcio nĩ gĩaku no tiga kũhenia Roho Mũtheru wa Ngai no andũ aingĩ nĩ kũhenia nĩ mahenagia nĩkĩo gĩtũmaga kũgĩa na gĩkuũ na rĩu tondũ nĩ wamenya kuma ũmũthĩ na kĩo kĩa Ngai kiugĩte rĩrĩa mũtoĩ ndiramũragia ũngĩhota kũdedicate tĩri waku kumanagia na maũndũ maya ũdedicate ũguo tĩri ũcio no ũhone na ndũngĩrehe gĩkuũ no matĩri maingĩ nĩ ma maheni sasa kwĩ mũndũ wĩnyitĩire tĩri wake nĩ wa maheni ahana Anania na mũtumia wake Safira nĩkĩo kũragĩa na gĩkuũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku nĩkĩo kũragĩa na gĩkuũ thĩinĩ wa mahiũ maku tondũ tĩri waku nĩ wa maheni nĩ ũhenetie Roho Mũtheru wa Ngai nĩũĩ tĩri ũcio wawonire na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ nĩũĩ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũcio na ndũrĩ wa ũdedicate ũngĩũdedicate maũndũ macio no mehere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku eheria gĩkuũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku eheria gĩkuũ thĩinĩ wa tĩri waku eheria gĩkuũ thĩinĩ wa maũndũ maku ũngĩũdedicate nĩweheria gĩkuũ ta tĩri nĩ mũndũ woire tĩri toyũ wa Safira na Anania tĩri wa maheni na angĩkorwo nĩ woraga andũ aya rĩ ona arĩa makaũrĩma no ona ndũkaumia kĩndũ na nĩkĩo nginya mũgũnda ũrĩa nake Judasi ũrĩa wagũrire wetirwo mũgũnda wa kaburi mbeca icio ciarĩ cia thakame nĩ wa gũthika andũ ũmũthĩ kwĩna mĩgũnda ĩgũrĩtwo nĩ andũ na thakame mĩgũnda ĩyo nĩ ya tũburi nĩkĩo thikaga ciana ciaku nĩkĩo ciana ciaku ciĩitaga nĩkĩo andũ a kwanyu othe magũrũkaga nĩ tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa thakame ũtangĩũdedicate maũndũ maya moru no nginya makume thutha no waũdedicate tĩri wa gwaku nĩ wahona. Thank you muno Pastor Sam nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Topic ĩno nĩ nene mũno actually. Ta rĩu ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩraigua ngwenda tũ discuss, no tũtikũmaria kwa ihinda inene tondũ nĩnjũĩ nĩ twathiĩ gwa kahinda kanene wega. Na nĩ thank you tondũ at least rĩu so far topic ya mbere yarĩ kũmenwo nĩ tĩri, kũregwo nĩ tĩri, gũtahĩkwo nĩ tĩri. Na so far nĩ twaririe maũndũ marĩa mangĩtũma ũtahĩkwo nĩ tĩri. Ũmũthĩ naguo nĩ twamenya atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo tĩri nĩ ũrakũrega rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩ twathikĩrĩria maũndũ macio. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka haha rĩ, nĩ tũka discuss maũndũ ta macio rĩu Pastor Sam ũraria. Tuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo tĩri wonete na njĩra ĩno, tĩri ũcio no ũgũkũrega. Ũngĩkorwo tĩri wonete na njĩra ĩno, tĩri ũcio no ũgũkũrega. Ta rĩu ona he mũtumia wĩho, na nĩ ndeciria mũno ũhoro ũcio. Nĩ mũthuri, nĩ gathuri kũringana na ũrĩa makiugaga. Nĩ gathuri athire akĩona handũ. No mũthuri ena mũciĩ wake. Agĩthiĩ akĩgaĩrwo mũgũnda. Nĩ mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Ona na haha bypass. Rĩu nĩ akenaga mũno tondũ ena kĩ. No kwaria marĩ in real sense mũgũnda ũcio ndawonete na njĩra ĩrĩa njega. Tondũ mũthuri ũrĩa ena ciana ciake, ena mũtumia, nĩ tũgoka tũ discuss maũndũ ta macio ũguo. Na tũmenye atĩrĩrĩ, tĩri ũngĩwona na njĩra ĩno rĩ, tĩri ũcio rĩ, ndũgagwĩtĩ, nĩ ũgakũrehera maũndũ matarĩ. Nĩ ũgagũtahĩka. Nĩ ũkarehe ing'ũki. Nĩ ũkarehe ndirũ. Niĩ ona kũringana na ũrĩa, rĩu kũringana na ũrĩa twaria so far rĩ, niĩ ona handũ hangĩ na tĩri na njĩra njũru rĩ, kaba wĩikare. Ona hatirĩ bata. Ĩĩ, kaba wĩikare handũ ciana ciakwa cigathĩnĩka kana ona niĩ. Pole sana, nĩkuo he mũndũ ũratũthikĩrĩria haha. Nĩguo. Aranjĩra baba wao rĩ, nĩ kũraga oragire baba wao. Okay. Okay. Nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ĩĩ. Na kumanagia na hau akanjĩraga atĩrĩrĩ, o marĩmaga mũgũnda ũcio. Nĩguo. Na athikĩrĩria topic ĩno twaria haha ya tĩri, ngwĩciria nĩ aratũthikĩrĩria. Na akĩnjĩra atĩ ũrĩa magereire ruo nginya gĩa kũrĩa, atũraga aingatĩtwo nyũmba, makĩria ma nyũmba tondũ atũraga ateaga indo ciao. Nĩ tondũ mũndũ ũcio ena kĩrumi gĩa tĩri. Ũguo ũraiga Simon nĩguo, handũ ha wone indo cionekete na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kwanja mũno tĩri rĩ, kaba ũikare ũguo ũtarĩ, Ngai mwene tĩri rĩ, ndangĩkwagĩra handũ. Nĩ egũkũrathimĩra tĩri ũrĩa wĩ waku. Very true. Na handũ ha ũcire macira, handũ ha ũragĩre mũndũ, handũ ha ũtigagĩre ciana ciaku irumi, nĩ tondũ wa tĩri rĩ, kaba ũikare ũguo ũtarĩ, Ngai agakũhe harĩa he haku, harathime. Nĩguo. Thank you muno Pastor Sam. Mundu wothe ũngĩkorwo na kĩũria no ũrie Pastor Sam. Na o toguo Pastor Sam aratwĩra rĩ, biũ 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 angĩkorwo wĩna handũ wanagũra tĩri, ona ta mĩgũnda ĩno tũmwendagĩria. Mĩkaga sure wathiĩ, tondũ mũgũnda ũcio ndũĩ kĩhumo kĩaguo nĩ kĩrĩkũ. Mĩkaga sure we wagĩa na gatĩri gaku rĩ, nĩ wakadedicate. Okorwo na no akorwo nĩ Pastor Sam ũkũhũrĩra thimũ, ũkorwo wĩ kũnene, mwĩre nĩ ndĩragũrire mũgũnda kũna, nĩ ngwenda mũgũnda ũcio dedicatwo. Kana dedicatire we. Ona we mwenye. Nĩ rĩngĩ amwe matirĩ gũkũ, mena kũu. Na rĩngĩ ona no ũkore ona no ũgũre gatĩri ũkorwo ndũkagũra kangĩ, nĩ kĩhingo wekĩrire. Kĩhingo. Na no ũgũre tĩri ũkore mĩrango nĩ yahingo, no wega kũdedicataga ũndũ ũcio. Na ndagĩkũhũthĩra tondũ nĩwe wĩ haha na nĩwe waria topic ĩyo. Anyway, Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mwĩke wega. Na mũtigatahĩkwo nĩ tĩri. Pastor Sam, thank you nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda ũhoere andũ aya tũkĩrĩkia. Nĩguo. Na ũmahe namba ya thimũ na ũmũtarĩrie ũrĩa mũndũ angĩenda gũka kanitha-inĩ, mũndũ angĩenda gũka fellowship, mũndũ angĩenda gũka deliverance, matarĩrie ũrĩa mangĩũka. Nĩguo. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ 0727 397 608. Ngoragwo harĩa kwa Maji na hunjagia na kanitha wa CCI, nĩguo Christian Church International. Umĩte na taũni rĩ, ũkũingĩra ngari namba 39 harĩa bus station, ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa Maji. Twĩ kĩanda wa kwa Maji Police Post. Wĩ kwa Maji Police Post rĩ, nĩ njĩra ĩringĩte ĩgathiĩ ĩkaumĩra Dandora Toto. O hau ũtanakinya njĩra ya kũingĩra Super Love Primary, nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ, hunjagia hau. Thursday nĩ tũkoragwo na mahoya na deliverance, na nĩ tũkoragwo na one on one. Friday nĩ tũkoragwo na warfare prayers. Sunday nĩ tũkoragwo kanitha-inĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ kanitha, no ũke tũthome hamwe o mũthenya o mũthenya, kuma mũthenya wa Monday nginya Friday nĩ tũkoragwo na morning devotion kuma kĩroko thinacara nginya thaa igĩrĩ cia kĩroko. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na kũndũ gwa kũhoera, kanitha wa gwitũ ndũhingagwo mũrango, ũkoragwo wĩ mũhingũre mũthenya wothe. Koguo ũngĩbatara nĩ mahoya, inyuĩ andũ arĩa mwĩ area ĩyo, na andũ arĩa mũngiuma kũnene, no ũke kũu na ũke na ũhoe. Kanitha witũ ndũhingagwo mũrango. Koguo karibuni sana, kei ndĩmũhoere. Jesu nĩ twagũtĩĩa, nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ nĩ watwarĩria Mwathani, ũheanĩte platform ĩno nĩgetha andũ aku Mwathani tũmarĩrie. Rĩu ndarĩria mĩtũrĩre yao. Mwathani kiugo gĩaku kiugĩte rĩrĩa itara mũtaroĩ ndiramũragia. Nĩ ndĩrenda kwehera mehia mothe ma mũndũ wothe ũratwĩrorera. Mwathani ndahera mehia ma cieri itũ, twahera mehia mũthamaki ma andũ arĩa manakorwo ho mbere. Nĩ tũĩ Mwathani tũikaraga thĩinĩ wa tĩri, na nĩ tũĩ tĩri nĩ wandĩkaga maũndũ. Rĩngĩ tĩri ũyũ wanandĩka Mwathani tũtikanathereme, tĩri ũyũ rĩngĩ wanandĩka Mwathani tũtikanatonge. Rĩu ndatheria maũndũ macio mothe nĩ tondũ ndĩna hinya wa gwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe ũratwĩrorera arĩa mũthamaki maumĩtwo thutha nĩ kĩrumi gĩa tĩri, ndamatigithũkane na kĩrumi gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarĩria mĩtũrĩre yao Mwathani, aya nĩ arathime, aya nĩ megũtherema, aya mũthamaki nĩ megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ mandĩka maũndũ mangĩ thĩinĩ wa tĩri, atĩ tĩri wendwo gũtũtahĩka. Tĩri ndagwatha ũtahĩke kĩrĩa gĩothe wanameria gĩtanĩtio na andũ aya, ndagwatha rĩu ũtahĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tahĩka ũtonga witũ, tahĩka gĩkeno gitũ, tahĩka thayũ witũ, tahĩka mbeca citũ. Ũguo nĩguo ndagwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani we waririe na tĩri ũkĩwĩra ũrute kĩrĩa mũndũ arĩrĩaga, na tondũ tĩri we nĩ athirwo nĩ Ngai, ndagwatha rĩu kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai nĩ ũgũtahĩkĩra andũ aya kĩrĩa gĩothe wanameria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai tondũ kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩ mũthamaki nĩ ũkarathima mawĩra ma moko maitũ, nĩ ũkarathima mawĩra ma moko maitũ. Ũguo nĩguo ndandĩkĩrĩa moko maitũ nĩ marathime kĩrĩa gĩothe Ngai andũ aya mekũnyita mũthamaki nĩ gĩgũtherema. Tũtikumwo thutha nĩ mathirĩ, tũtikumwo thutha nĩ mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ wahonia bũrũri witũ. Ũguo mũthamaki wahonia bũrũri witũ nĩguo wahonia matĩri maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatigithũkania andũ aya na irumi cia ndĩa, irumi ciothe cia tĩri, magongona mothe manarutĩrwo thĩinĩ wa magongona, thĩinĩ wa matĩri-inĩ maitũ, magongona mothe mogo, magongona mothe moregũri nĩ twamathũkangie na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩu nĩ twari igongona rĩa mũtharaba, mũthamaki rĩtũtetee, mũthamaki rĩtũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai tondũ andũ aya nĩ megũtherema, rĩu nĩ megũthiĩ na mbere kũrĩa gũtahikagwo na kũrĩa gũtahikanagio. Nĩ ndathũkangia pattern icio na ndatangala rĩu nĩ gũkũhikwo na nĩ gũkũhikanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangala kuma ndĩkeno Ngai, tũtikumwo thutha nĩ irumi cia gwitũ, ĩndĩ tũkumwo thutha nĩ irathimo cia Ibrahimu. Ithuĩ tũrĩ arathime, na ndatangala mũndũ wothe ũranjĩndorera ũyũ ndarĩ anda kĩrumi, ĩndĩ ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Kristo wokire nĩgetha mũthamaki tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Ndatangala mũndũ wothe ũranjĩndorera mũthamaki nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa tĩri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa manakua thĩinĩ wa tĩri, irathimo iria ciana kua thĩinĩ wa tĩri nĩ ndaciarĩria rĩu na ndatangara rĩu irathimo icio Mwathani rĩu nĩ ngĩe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Jesũ waingarire kwa Lazaro, ona Lazaro mũthamaki athikĩtwo thĩinĩ wa tĩri, mũthamaki ũkĩmũruta kuo. Ũguo nĩguo ndatangara irathimo citũ iria Caitani anathika nĩ ndaciarĩria kũriũka rĩngĩ, ndarĩria bamĩrĩ citũ iriũke, ndarĩria ciana citũ iriũke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moragĩtwo nĩ bangi, arĩa moragĩtwo nĩ joy, arĩa destiny ciao mũthamaki ciũragĩtwo nĩ irumi, ndatangatha rĩu destiny icio iriũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ muoyo, na hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩaria mũthamaki maũndũ nĩ macenjagia. Nĩ ndaria rĩu maũndũ nĩ macenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrarĩria andũ arĩa arwaru mĩrimũ ĩyo rĩu nĩ ndaria yũme, mĩrimũ yothe ya cukari ĩrĩa rĩngĩ yumĩte tĩri-inĩ, mĩrimũ yothe ya pressure, mĩrimũ yothe ya cancer, nĩ ndaria kũma kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarĩria aya maratwĩrorera, aya mũthamaki maragio nĩ mĩĩrĩ, aya mũthamaki arwaru, aya mũthamaki mena maruo, nĩ ndaria kũhona kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekeria hinya wa ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na ndatangatha mĩĩrĩ yao nĩ yahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamatigithũkania na irumi ciothe cia tĩri, ndatangatha tĩri wao nĩ ndaũdedicate kuma ndagĩka ĩno Ngai, gũtirĩ magongona manambario tĩri-inĩ mekũmabuata rĩngĩ. Tũtikumwo thutha nĩ magongona mothe mairumi, tũtikumwo thutha nĩ magongona mothe mauganga, ĩndĩ twaria mũthamaki wega waku na thayũ waku mũthamaki nĩguo gũtuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wothe ũranjĩndorera na arĩa megũthiĩ na mbere gũtwĩrorera mũthamaki nĩ ndamarathima, nĩ ndamarigicĩria na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ tũtikumĩra kwago, ithuĩ tũtikumĩra kũragũri, nĩ twahitha mĩtũrĩre itũ na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Wa Ngai, mĩnyororo yothe ya mathirĩ, mĩnyororo yothe ya gũkomba, mũthamaki nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha ũndũ wothe tũgwĩka, mũthamaki nĩ ũgũtherema. Nĩ ndarũgamĩra maandĩko maya thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩ moko maitũ nĩ marathime, mawĩra maitũ nĩ marathime, ciana citũ nĩ ndathime, ihiko citũ nĩ ndathime, mĩgũnda itũ nĩ mĩrathime, mahiũ maitũ nĩ marathime. O toguo Ngai waria atĩ nĩ tũgakĩra andũ arĩa angĩ, ũguo nĩguo mũthamaki ndaiga ithuĩ tũtirĩ mũting'ohe, ĩndĩ mũthamaki ithuĩ twĩ mĩtwe, ithuĩ nĩ tũkwambaraha gũkĩra andũ arĩa angĩ. Mwathani, ithuĩ nĩ tũkũnenehio gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ũguo mũthamaki nĩguo twaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩrathima andũ aya Ngai, nĩ ndĩrathima Saimo hamwe na family yake na harĩ mwana aruti ake a wĩra. Ndatangatha matikumwo thutha nĩ maroho ma revenge, na toguo mũthamaki njikaire gĩtĩ gĩkĩ, ũguo nĩguo ndaria kaba thĩinĩ wa family ya Saimo na thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Aya matikumĩra kwago, na gũtirĩ mĩguĩ yothe ya mbara, gũtirĩ mĩguĩ yothe ya moritũ, gũtirĩ mĩguĩ yothe ya ũganga ĩkuona mũtũrĩre wao. Nĩ ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na mĩgambo yothe ĩkoretwo ĩkĩaria mũgarũ nake nĩ twamĩkiria, ĩndĩ twarie mũgambo waku na hinya waku Ngai. Mũndũ wothe ũrĩingagĩra thĩinĩ wa studio ĩno emwohe, mũthamaki akohorwo, makinyĩte mũthia, mũthamaki makagĩa na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ndamarathima, ndarathima platform ĩno na ndatangatha gũthiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatangatha ĩno platform nĩ ndathime. Amen. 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 Wow. Thank you muno, Pastor Sam. Nĩ ũngenagia mũno tondũ rĩ wariganĩrwo nĩ mĩtambo ĩno, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere gũtwambararia mũno na gũtwĩka wega. Amen. May God bless you so much. Show ya ũmũthĩ nĩ mwakĩigua ũrĩa yathiĩ, na nĩ yathiĩ wega, na thutha wa show ĩyo yothe tarĩu mahoya macio Pastor Sam arahoya, tauga he kiugo Pastor Sam aririe na kĩangenia mũno, atĩ mũrogi ona angĩkorwo rũraya ndabataraga gũka Kenya nĩguo akũroge. Ũguo onawe wĩ harĩa ũrĩ ndũrabatara gũtinda atĩ ũgĩũka haha. Aca. Okorwo wĩ diaspora, mahoya macio waigua Pastor Sam ahoya, macio makĩrĩte ũrogi. Ũguo no ũmetĩkie na makũrutĩre wĩra thĩinĩ waku. Ngai wa muoyo mũrathime mũno, nĩtũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na wendia wa broti kana mĩgũnda. Twĩna broti njega mũno tũragwĩtĩra mwena wa Isinya, o ndagĩka 55 kuma Nairobi CBD. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, na broti ici tũrakwenderia ciringi 450,000 wagũra cash, na wakĩgũra na installment nĩ ciringi 500,000, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 150,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Kũndũ gũkũ no ũrĩme, no wake mũciĩ wa gũikara, na no wĩige mahiũ. Nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno, andũ nĩ makĩte mũno mũno makĩria. Kwĩna motungata mothe, indo ta mabengi, kwĩna barabara ciakuo nĩ njega mũno, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna indo ciothe iria cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda gũtũkinyĩra, no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09. Njokere rĩngĩ, 0715 99 99 09. Karibuni sana.